Tũhĩtanĩtie na Wanjirũ, he maũndũ nyonaga Ngai akĩnjĩkĩra ma magegania, ngarigwo rĩmwe tata Ngai atenda onake tũgĩkorwo nake Ngugi. Ta njĩra mũhĩtanĩtie na mũndũ ĩ, Nĩguo maũndũ maya mũtiraranĩria, maroneka, ĩ. ũigue nĩ Dubai arathiĩ. Ta rĩu ũgĩ Mwana ũcio nĩ njũĩ nĩ amakire e harĩa arĩ. Nda gũthiĩ handũ njohi-inĩ, ngĩkera ĩ, akĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, "You want jigi jigi?" Jigi jigi nĩ? Jigi jigi rĩu kũrĩa nĩ sex. Ũguo mamĩtaga. Rĩu jigi jigi, ngamũria jigi jigi, akanjĩra jigi jigi. Rĩu rĩ, Atangĩraga you want mamĩtaga jigi jigi ona ngũria andũ othe a Qatar na Dubai. Mamĩtaga you want jigi jigi. jigi jigi. Ĩ rĩu ngĩmũria which one? Jigi jigi, yeah, you pay go to bed. Ĩ ngĩmũria tarĩ maũndũ maritũ atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kĩrabu kĩna kũ dance. We jigi jigi weciragia nĩ kĩ? Rĩu ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kĩrabu kĩna kũ dance. Akĩnjĩra atĩrĩ, I'll take you to another one. No jigi jigi there but to dance with girls. Haya. Akĩnjĩra but if you want jigi jigi there. We jigi jigi nĩ agũtarĩria nĩ 100 kĩ? dirhams. Ĩni ndarakĩnjĩra. 100 dirhams. Ĩni. Mahũthagĩra dirhams. Ĩni. Hii, yani ũthomete ũguo. Ĩni nĩ yendagio 100 dirhams. One jigi Arabu jigi. ndĩronia andũ no arĩa ona Mũganda na Mũethiopia kana Mũfilipino no arĩa ndiraiga nĩ ndakomire na mũndũ Ngugi. No nĩwona ona andũ erĩ, nĩwona ona mũthũngũ no ta Wanjirũ. No ũũ ni get correct, ndiaiga atĩ nĩ ndakire. Rĩu kũu Dubai ndatwarire mũrage nginya kĩrabu. Rĩu rĩ nĩ ndamerire rĩu mũrage onake nĩ oririo cia njigi njigi. Arabu nĩ monaga nĩ niĩ mũnene. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoka ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mĩko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ aka mama wa mũrĩo, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩragwo ũrĩũka gũkũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩona maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩka. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Morio Family, the only family with positive vibes. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Na nĩ wega ngũrikanie ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrora kwĩna andũ metagwo Phone Place Kenya. Phone Place Kenya marakora nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩcenjia thimũ yaku. No ũcenjie thimũ yaku thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe kĩngĩ, thimũ thimũ ũkorwo wĩna thimũ njega, thimũ ya kũhũra mbica, thimũ njega. Rĩu Phone Place marakũ introduce na kĩndũ gĩtagwo Phone Care. Phone Care nĩ kuga atĩrĩrĩ, wathiĩ gwa Phone Place angĩkorwo ũragũrirwo thimũ kũu, magathiĩ magakũrorera, magakũbundithia ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra, magakuonia mũtaratara wayo. Wathiĩ gwa Phone Place maũndũ maku nĩ matuĩkĩte sorted, na tũgũkorwo tũkĩhingũra branch ĩyo very soon. Nĩwenda thimũ, thiĩ gwa Phone Place. Nĩwenda tablet ya gũkorwo ya ciana ya gũthaka kũringana na age ya mwana waku, thiĩ gwa Phone Place. Nĩwenda speaker cia bluetooth, thiĩ gwa Phone Place. Nĩũrenda earphones, thiĩ gwa bluetooth. Maũndũ macio kwa andũ metagwo Phone Place, maũndũ mothe nĩ matuĩkĩte sorted. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. I have a very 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 intelligent man in the world e hamwe na ithuĩ. Thank you, karibu sana. Ndĩmwĩragĩra password. Ngwĩragĩra hau. Cia kĩ? Ngũgĩ ndirĩ thiri. Nĩ cia nginya nĩ cia Arabu nĩ kĩ? twacoka no tondũ rĩu tũratiganĩte. Nyambaga kũmũne ma password njambe ndĩmũcokererie. Tũbebe. Nĩ tondũ password ĩyo ũramũhe nĩ ya kĩ? Ĩyo nĩ ya kĩrĩa. Ndĩmũheaga nginya ya M-Pesa. Nginya wifi nĩ ũmũheaga? Rĩu ndona ena thimũ yakwa harĩa ĩmwe. Kaĩ atarĩ bundles? Rĩu arenda gũthiĩ kwĩrorera mbica. Tondũ tũrakoretwo tũtarĩ nake ihinda iraihu nginya erorere mbeca. Arore andũ arĩa makoretwo makĩhũra mbica nake. Erorere cia Dubai maũndũ ta mau mothe. Akene. No no natagĩkorwo tũbica tũtarĩ twega. Rĩu nake rĩu tondũ nĩwe wetia gũgĩka atĩa Ngugi? Na ndwaigua we agĩtia. Ĩ ndaigua agĩtia. Rĩu tondũ nĩwe wetia ngũgĩka atĩa? Ĩ angĩkora rĩu maũndũ marĩa ekuona ndagakũrie. Mau rĩ, na nĩwe wetia rĩ, arĩkia nayo amĩhinge. Na ndagathari kĩndũ. Tondũ kĩndũ itonete kĩna bata gũthario rĩ, gĩikaraga hau thimũ-inĩ tondũ nĩnyonete kĩna bata gũikara hau. Watigĩte gũkũ twĩ 250 subscribers. Rĩu twĩ matatũ. Nĩ ũmaheheire ndeto wega mũno. Congratulations. Thank Ĩyo nĩ you. milestone ĩtakinyagio nĩ andũ aingĩ. Ona ini ti aingĩ makinyĩte kũu. Andũ nĩ YouTube tondũ nĩ ndaingĩrie YouTube. Andũ nĩ ndĩmathomete mendaga gũkena no matikũhihutia harĩa subscribe. Matiendaga gũ subscribe. No nani ndarĩ ũguo. No rĩrĩa nginyĩte nĩ Rĩu wĩ ndĩrahingũrire YouTuber? YouTube rĩ, rĩu nĩ nderorera nginya ad, tondũ skip ad ĩyo nĩyo mbeca cia Ngugi, ũgatiga gũ skip. Na no mere gũ subscribe gũtuĩke mũndũ mũndũ arĩhagio. Ta njĩra, ũrakora video mayonirwo nĩ andũ 100,000, no subscribers ũrĩ o 20,000. Koguo kwĩ andũ mokire hau 80,000 makena tũhũ. Matirenda ũkũre. Ah, nĩ marehia mũno nao. He mũndũ ũkire hau eka atĩ tũhũ, akena erorera video ya ithaa. Na Na ũndũ ũngĩ ndĩramenyire wa YouTube, ta atarĩ kĩndũ kĩritũ mũno gwĩka atĩ ku upload video kũu. Ti ũndũ ũkoragwo wĩ Atĩ mũhũthũ ĩramba mũno. ĩgathiĩ processing ĩmwe nginya 100, na thimũ ĩyo ndũngĩhoria, yahora screen nĩ ũguo. Na ndũngĩoya thimũ ĩngĩ Atĩ hĩndĩ. ĩrambia processing, ĩthiĩ ĩmwe nginya 100, na ĩratara ĩmwe ĩmwe, ĩcoke ĩingĩre anga Ĩcenjie from- preparing, anga ndũ. Ĩcoke ĩcenjie from SD to HD. Ta njĩra maũndũ mau. Ũcoke rĩu ũcoke ũmĩkĩre. Mũndũ acoke erorere hau tũhũ video ya ndagĩka 30 na nda subscribe. Conoka mũno we. We subscribe, subscribe. Ta mbere channel yaku ĩtagwo atĩa nĩgetha mambe subscribe? Yakwa nĩ ndamĩhingũrĩte ndĩ Dubai, niĩ ndaruta rĩtwa rĩrĩa Dubai, ĩtagwo Mbote Njogu in Dubai harĩa. Na ĩgatuĩka nĩ YouTube ũkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Very very. Tondũ maraugire yakwa ndĩrĩ kĩrĩa Ndĩrĩ. kũhithĩrĩrwo. Ona nĩ ndĩrekĩte house tour, nginya thurua rĩa Wanjirũ onerwo, tondũ no igua ndĩneherio kĩndũ ana house We tour. wĩkaga maũndũ original. Gĩthurua rĩkĩonwo ho, ona nĩ andũ me YouTube marauga nĩ mona thurua. We ndwamĩonete? Ndiamĩonete. Rĩu ndacokire ngĩka ĩngĩ, ngĩkĩmonia wega. Ũkĩmonia kĩ? No nĩ ndamĩhithire mũno ndĩkarehe bunjo mũno. Mĩkanda ndamonirie, mĩkanda ĩkĩratwa mĩkanda. Tondũ ekagĩra tũrĩkũ? Niĩ Wanjirũ kuma tũmenyane ndarĩ ekĩra thurua ĩno ĩngĩ, nĩ G-string. Endaga gwĩtũrĩra. Ndarĩ ekĩra inyamũ icio ingĩ, nĩ G-string. Ũnjĩre maikaraga atĩa andũ acio, Ngũgĩ? Ekĩra icio cia We nĩkĩ mĩkanda. ũkũmakĩgia na G-string? Kũrigwo mũndũ ũcio athiaga atĩa, rũrigi nĩ rũcokaga na thutha na ikara comfortable. Ũngĩtuĩra ngũgĩra kĩa kwĩra andũ aya nĩ andũ aritũ, atumia, mũndũ ũrĩa wombire atumia rĩ, mũndũ ekĩre G-string, kĩndũ kĩmũigĩte o thutha. Yani Amwona. mahotaga gũthiĩ atĩa? Amwona akĩonania. Mahotaga gũthiĩ atĩa? Ũndũ ũcio nĩ ũndigithagio na niĩ. Ona ĩhumbagĩra kĩ? Waigua andũ aya nĩ andũ ombe marĩ aritũ, ona ũrĩa mekĩraga pamu. We na ndũnogagio nĩ kĩratũ? Mũndũ arekĩra hau hihi atinda aikarĩte ũũ, ndaranoga nginya kĩrĩa. Andũ aya nĩ aritũ. Cia atumia ngari ũkũrũ. Amba ũtũgeithie rĩu. Mũrĩega eroreri a Mũrĩo TV. Ra thengio mũno nĩ gũkinyĩria Ngũgĩ subscribers 300,000. Ĩ nĩ ũrakũrire na ihenya, no ũrarehete, no nĩ ndĩraiguire ũrarehe andũ ndeto icio cina Wanjirũ. Njĩtagwo Mbote na nĩ ndĩramenyire mũhĩrĩga wakwa. Ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Mũtego. Wow, mũcera wa mbarĩ ya Mũtego. Marika merĩ ma wathani ti maina na Mwangi nĩ awa. Mwangi akĩaria ndiaragia. Rĩu nake gĩthaku, gĩthaku ti kĩrĩa kĩa wawaya wakwa. Rĩu hau nĩ wora kana ũraiga gĩthaku kĩrĩa gĩgũkenagia? Kĩũragio kĩa andũ by the way hau, tondũ ndirĩ ndamenya. Gĩthaku nĩ rĩrĩ, gĩthaku nĩ ũkorwo wĩ rĩrĩ, nĩ athuri a tene mahikagia atumia aingĩ. Rĩu angĩkorwo wa gĩthaku angĩkorwo na Wanjirũ na Njoki na ũrĩ gĩthaku nĩ nyũmba ĩrĩa umĩte. Ta rĩu no uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Mbote, tutu nĩ wa Mbote, aca ndĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Mbote, gĩthaku kĩa Wanjirũ. Nĩ ũrĩ mũtumia ũngĩ? Oh, rĩu ndagĩa Angĩkorwo ũngĩ wĩna ũngĩ rĩ, gĩthaku kĩa Njoki, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwana ũcio aimĩte nyũmba-inĩ ya Njoki. Tũtue rĩu nĩ Karangũ ũrauga. Aya, tũngiuga Karangũ atĩrĩrĩ, tũtue nĩ mũgacikũ wa mbarĩ ya Karangũ, gĩthaku Kĩa rĩu mũtumia ũrĩa ũrĩa wa mbere. Kũrĩa uma. Tiriza, tarĩu wa Tiriza i. Tarĩu njuge ndĩ wa gĩthaku gĩa Tiriza. Kana karo. Kana we na uge na we no ũkorwo angĩkorwo wĩ wa Karangũ tũramwĩrire thikũ ici ekwĩra nĩ ainũka rĩ, tũramũri kũ andĩ ũguo niĩ ndainũka kũ. Athuri nĩ mendaga kũmenya kũrĩa tũgakũruta ũngĩaga. Akamenya karĩkũ akarutwo. Ona nĩ aoka handũ aiga nĩ atũmirwo ngeithi kuma mũciĩ rĩ, tũramũri ũrĩkũ, tondũ nĩwe ũragĩtũheire ndeto ici, Ngũgĩ, na to wega tũgagĩciĩkaga No atĩ. njũrie atĩrĩrĩ, njũrie atĩrĩ, nĩkĩ tarĩu we wĩ wa mũtumia ũmwe nĩguo, na ni ndĩ wa mũtumia ũmwe nĩguo, no nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa ithuĩ tuoneke tarĩ ithuĩ tũtangĩhikia atumia aingĩ, arĩa matangĩoneka nĩo mahikanagia? Ta ta Karangũ, ũrenda kuga o ta Karangũ, ũgauga ta Karangũ. Rĩu we ndũngĩreciria Karangũ mũthenya ũmwe no agĩe mũtumia. Mũndũ ongagĩrĩra mũtumia na tũindo. Ona kuma hĩndĩ ya tene nĩ mũndũ ongagĩrĩra mũtumia, ũkona rũru rwaku nĩ rũnenehire, andũ aya nĩ ngũhota kũmahũnia. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũmahũnia rĩ, ona wa gatatũ ti mũru, nĩ ũbatiĩ kuongerera. We no ũhikie mũtumia wa kerĩ ũngĩgĩa mbeca? Ĩni, nũ ũngĩthũra Ngai. Ngugi ndatari mbeca ciremaga ona tana ũngĩkĩkorwo wĩ nao no wĩ Ngugi mũndũ nĩanogaga handũ hamwe. Angĩkorwo wanjĩraga we wĩikaraga na Wanjirũ na thikũ cia kĩrĩ igĩrĩ ũndũ mũtikoragwo nake. Icio ndingĩikara kũu nake nĩoĩ nĩoĩ ona nĩoĩ anjĩraga tene tondũ ti wega rĩu ta njĩra ũcio nĩanogagia na thikũ icio rĩu nĩ athuri acio makĩrĩ ona hinya rĩu nĩendagwo rĩu ũcio ũrĩa thikũ ciake ndũkĩrĩ kũingĩ. Wĩ kũngĩ ũraruta wĩra tondũ athuri matikĩrĩ thikũ. Ũhoro wa mwaka mwerũ ndirĩ na ũru, mwaka mwerũ nĩ ũthiĩte oro wega na tũgũgĩeterera tuone bũrũri ũrĩa ũgũikara na tũtirakĩaria mũno. Tũra hope for the best. Mwaka Kabogo nĩ aratuĩkire wa ICT, araiga nĩ ekũhinga mĩtambo yothe. Ambirie na vitisho mũrata wakwa mũno, nĩarambirie na vitisho mũno nginya he mũndũ ndĩronire amwandĩkĩra hau atĩrĩ nĩ he ũndũ wa atĩ ndũkĩreke kĩoro kĩrĩa ũgũgĩthiĩ wĩ wabici njerũ gĩkĩhutie rwainarĩ. Oh, Mr. Kabogo ndangĩka ũguo. Ĩĩ nĩ mũthuri wa bata mũno, mũthuri tũtĩĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Exactly. Ona by the way nĩ amwe arĩa twanatara tũkona no matuĩke kingpin. Ona nĩ tũĩ nĩ egũteithia content creators na andũ ũguo andũ mahote kũhũthĩra mĩtambo na njĩra njega. Maũndũ mau no nginya. Rĩu rĩ, how was Dubai? Dubai ũgũthiĩ? Mwaka mwerũ nĩ ndĩrarĩkirie mwaka mũkũrũ on a very high note. Very high note. Ngũgĩ niĩ mwaka wa 2024 ũkĩambia gũtirĩ ũndũ ingĩeciririe atĩ no ngorwo ngiumagara nja. Rĩu niĩ mwana ũyũ ũrona haha kĩrabu nĩ ndĩrakirie ndũkauga ndũĩ ũndũ ndarĩ nja rĩ nĩwe wathiĩ nja. Rĩu rĩ, ndweciragia mwaka Ngai no akũringĩre kĩama kĩa magegania? Gũtirĩ ũndũ ũngĩatũmire ndĩcirie atĩ nĩ ngakorwo ngiuma nja. Ngai nĩ arakorwo akĩni surprise na mũ surprise mũritũ. No mwaka nĩ ndĩraingĩria ndĩ na wendo mũno, ndĩramenya no arĩ surprise. Maũndũ arandehereria kũndehereria. Warĩ nja ya bũrũri, nja ya kĩhiko. Last year ndĩrathire nja wa bũrũri maita merĩ. Uganda na Dubai. Niĩ rĩmwe rĩrĩa tũhĩtanĩtie na Wanjirũ he maũndũ nyonaga Ngai akĩnjĩkĩra ma magegania. Ngarigwo rĩmwe tata Ngai atenda onake tũgĩkorwo nake Ngugi. Ta njia mũhĩtanĩtie na mũndũ ĩ. Nĩguo maũndũ mũtiraranĩria ĩ, ũigue nĩ Dubai arathiĩ. Ta rĩu ũgĩ Mwana ũcio nĩ njũĩ nĩ amakire e harĩa arĩ. Twatindaga nake. Amakire ta merĩ. Twatindaga nake. Mũratindaga nake mũno na igongona kũrĩa kwa Mũrage na Ikuru. Mũgĩcuka ngari rĩ, tondũ ndiramuona, ona ndĩracokire kũmwĩra rĩta. Ndwatuonaga? Nyonete kũu. Mwagĩcukire harũrũkĩtie gĩcicio. Nderire mũndũ ndwakagie ngari ĩno na ndingĩenda manyone. Ndamuonaga. Waregire gũtwarĩria nĩkĩ? Thĩinĩ wana tau kĩhiko kĩu rĩrĩa kĩrarĩ nja rĩ, ingĩcirĩria Wanjirũ nĩ athiĩte nja wa kĩhiko. We ũngĩkorwo wĩ suspect mũno. Naikuru ũtukũ ai. Watũndire Naikuru. Mwacokire kũrara kũra niĩ nĩ njũĩ Wanjirũ wakwa. No rĩu hĩndĩ ĩyo mwatigana nĩ wakorwo wonete mawega. Mawega biũ Ngũgĩ ta njĩra mũtiganĩte. Ndũngĩecirie mũthiĩ nake Dubai. Rĩu nĩ waigua tũtiakĩaragia arabu rĩrĩa tũtararĩrĩria na mũndũ nyendaga kũmũrakaria biũ na kũmũturia. Rĩu ta ndeto ĩyo ya Dubai nĩ ndamiugagĩrĩria mũno na hinya nĩgetha akorwo agĩturwo harĩa arĩ. Ndoraga nginya bloggers marĩ One ona nĩwe ũndehagĩra mathĩna. Bloggers andũ meyumĩrĩtie kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩeyumĩrĩtie. Niĩ rĩu kwanja tũgĩcuka nĩguo ndamakire. Ĩmwe nginya airport nĩ yarũgamire. Nginya ndaiguire mũthigari akĩũria nani anashuka? Nani anashuka? Nĩ mũteti ũrĩkũ? Nĩ VIP mgani? Nĩ andũ arĩa marĩ ho tũgĩthiĩ na tũgĩcoka mekĩre wĩira. Rĩu ndamakaga twĩ igũrũ ĩ. Tiga naguo mwatiga mwendia guoya kũu airport ĩngĩgwa. Mwĩtaga experience ya ndege hana atĩa? Experience ya ndege nĩ ndiragĩthiĩte nja wa bũrũri, nĩ ndĩrathiĩte Uganda no no igua Uganda nĩ ithaa. No rĩu rita rĩrĩ ndĩrathire gũkĩrania ng'ongo na ng'ongo mabũrũri. Waikarire mathaa maigana ndege-inĩ? Mathaa matano. Matano? No airport itũ ndũgĩkorwo ũingĩrire rũcinĩ. Airport itũ nĩgetha ũrĩkũra thaa thita ndũkĩragwo ũke thaa ĩmwe. Kana rĩngĩ thaa 11. Ndathire ngenete mũno tondũ ndathire ngĩnyuaga. Ndege-inĩ nĩ kũmboekaga mũno nĩ ũndũ wa kwaga internet. Na ndiũĩ andũ athondeki a ndege nĩkĩ matarĩ meciria. Niĩ ndathire Dubai ngĩona China ndingĩhota. Mathaa 12 no njikare ndege-inĩ itekwaria na Na itegwĩka. Ndwaragia na ndwekaga Na ũndũ. ndege-inĩ nĩ andũ metuaga serious ciothe. Nĩ ũkĩmoĩ serious. Mũndũ hambĩte ndege nĩ etuaga mũndũ serious itahe. Akona tarĩ ũndũ mũnene. Matiendaga kwaria. No rĩu niĩ nĩ tondũ nĩndaingĩrire na njohi rĩ. Kũrĩa ndege-inĩ andũ nĩ ũrĩ wathiĩ nja wa bũrũri? Ikare thĩ ngũhe ũhoro nguhĩ. Ndirĩ ndathiĩ. Wakĩra mwena ũrĩa waingĩra airport rĩ, international rĩ, wakĩra kũu nĩ kũrĩ nduka. Kũ? Kũu kũu thĩinĩ airport. Ndirĩ ndakĩra. Cia tax free. Rĩu wambaga kũrĩa njohi nginya njohi nĩ raithi. Mũrage nĩ agĩcoka ĩ, tondũ nĩ oĩ we nĩ ateaga indo rĩ, aneire mbeca ciothe ndĩmakuĩre. Ndĩna bagi haha ndĩcikuĩte in form of dollars. Nĩ no nginya tũngĩakuire mbeca iria tũgũthiĩ kũhũthĩra. Nĩ ũndũ wa Nĩ kũrĩa. ndarĩ nacio. Na ndirĩ ndetio mathabu mau. Ndwakĩruta kanyau ikũnia. No ndakwĩra twacokire na ndora 6 tu. No cio ciatigarĩte. Ngira ndamoni. Nĩwona mũtikaige ndatigwo na mbia icio ndora 8. Rĩu rĩ nĩ kũgũra njohi. Rĩu kũrĩa niĩ ndangĩkĩngiria no nginya nĩngĩkĩneirwo mbia. Nguoya ona ya goro wega kĩrendi rĩmbũ kĩega. Kĩrĩa ũtarĩga kũnyua. Na kũrĩa ndege-inĩ bado no kũheanagwo njohi. Rĩu ndameraga atĩrĩrĩ othe amũrage. Ndikaigue mũndũ ũrauga ndarenda njohi. Tondũ ũkĩneo irio rĩ, o mũndũ arorio kĩrĩa na ũkũnyua na kĩ. Rĩu mũrage anjũragia gin ama whisky. Aya cimenyete tondũ kũrĩa kwarĩ na gin na whisky tu. Tondũ Mũrage ndanyuaga njohi. Mũrage ndanyuaga, ndĩ mwa Facebook ndanyuaga. Jimmy ndanyuaga. Rĩu nĩguo harĩ na andũ atatũ mataranyua, twanyuaga na swings. Rĩu ndameraga mũtikaige ndũranyua. Ndũkaige ndũranyua njohi. Ona nĩ gwaikarangaga ciathira rĩ, ngera Mũrage atĩrĩrĩ, tondũ nĩigua niĩ nĩ nguona nĩ njĩtiri mũno. Ĩtirĩ yaku. Aigaga whisky. Na gĩkinya ũguo akane, arabu karehagwo ge gacuba. Gĩkoragwo gĩ cuba kũrĩa toti yendagio ĩ kamũcinga kaigana ũguo. Ĩni. Mwana witũ nĩkĩ atũrĩre. Reke njingĩre ndege-inĩ ngĩrĩ mũhiũ. Na kũrĩa no ĩrakĩendio. Tũkĩnyua na swings ĩ. Tũkũnegena ndege-inĩ. Andũ mamenyaga andũ aya matirĩ mathiĩ na ndege hĩndĩ ĩngĩ. Na nĩ nĩ athũngũ rĩu maraigua rĩ inegene tondũ matiraigua ũrĩa Kaĩ tũraria. mwaragia language ĩrĩkũ? Gĩkũyũ. Arabu nĩ tũigĩtwo mũraini ũmwe. Maheire ndeto niĩ ndaiguire nĩ Dubai tũracuka. Ngĩũrio rĩu ndauma Kenya ningĩ ndĩ Dubai. Ndege-inĩ nĩ kũrĩagwo. Nĩ kũrĩagwo. He tũirio twarĩire hau tũtoĩ. Ndwĩmenya kaa nginya nĩ kagandu tondũ ndũĩ kaa nĩguo gacamaga. Kĩrĩa niĩ gũtirĩ. Yani niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ngũgĩ ũtwarĩte handũ rĩ. Handũ haranyuo rĩ. Na nĩ yani nĩ ũgũkena. Mũrage nĩ ona ndirananga mbeca ciake. Tondũ kĩndũ gĩothe kĩroka nĩ ũrarĩa. Mbeca ĩyo ĩrĩhirwo ndege ndingĩmĩananga. Watigire nĩ warĩa Kĩndũ kila gĩothe kitu. kĩroka yes bring. Bring. Yes. Harĩa no yes. Whisky yes. Rĩu kwĩ hĩndĩ whisky ciathirire ngĩambia kũmenya mũtiambie gwĩti gin. Tie gin. Mũrage amĩta gin. Nĩ gin. Rĩu mũndũ ũcio nĩ ndona nĩ arakena akona mwana ũyũ nĩ ahũthĩra mbeca yothe ahũthĩrĩte. Niĩ ngũgĩ niĩ gũndwara handũ hũthagĩra mbeca ĩyo yothe ĩtirwo. Rĩu rĩ how was kwarĩ nĩ mwakenire gũthiĩ na ndege? Tũgĩgĩkinya itũra rĩa Dubai. Na Mũrage nĩ mũndũ wĩ ithako mũno. Tondũ tũgĩcuka Dubai. Nĩ ndiũĩ nginya kũrĩa tũrakoma. Ndabangĩte. Ngai wamũtigĩrĩra atĩ nĩ ekũhũragĩra ũndũ ĩ. Ndutire nginya raini. Thaa ici nĩ kwambia kũhang'a. Mũnyaka rĩu nĩ tuoetwo nĩ andũ mũno. Kwĩna andũ mamenyete nĩ tũroka. Twakorire twetereirwo airport na mahũa. Rĩa mbere kũheo mahũa thĩinĩ wa bũrũri wa Dubai. Nĩ tũngio ihũa. Kwamũkĩrwo. Mbote njogu kuma from there. Rĩu ona aya twakorire no twamerie mũtitwethere gwa kũkoma. Mũkwenda hoteli ya mbeca cigana rĩu tũkamoria. Ithuĩ tũtiendaga kwa goro tondũ tũtinoka toro. Toro tuoka. Ona ũngĩgathiĩ Mombatha tondũ ti toro wathiĩ. Ũrenda gũ save mbeca we. Ithuĩ tũrenda rĩrĩ gũkena. Ti gwa gũkoma tũrenda. Tũtinoka toro. Rĩu tũgĩgĩtwarwo kũndũ twakomaga na kũu ũguo. O rũcinĩ tuokĩraga. Tũtoĩ kũrĩa tũrathiĩ tũgabanga. Tũkaigua ũmũthĩ twaigua nĩ moro fulani. He kanda yatũteithirie mũno ya kũrĩa Naikuru rĩu nĩ yatũtũmagĩra ndereba ũguo na andũ itũra ithaka bũrũri mwake. Nĩ mwathire kũrĩa nyonaga kũrĩa Dubai nĩ nyonaga kũndũ gũthianga kwĩna Desert Safari. Nĩ wathire kũu? Kũu mũno. Yani twendiri guoya ngũgĩ waigua YouTube ĩyo yakwa nĩ yakũrire atĩ no ndaumire harĩa ngĩkũra ndarĩ na andũ 500. No ngĩcoka ndarĩ na andũ 20,000. Wow, that ĩyo na gũtakĩrĩ YouTube ikoragwo ũguo. Tondũ ndamacerire Dubai yatuĩkire ya kũrata ya Cristiano Ronaldo. Na no ihinda inini ngũgĩ ngorwo ngĩkinyĩra Wanjirũ. Ũndũ yani maũndũ makwa mothe njindanaga na Wanjirũ. Yani mwatigana na Wanjirũ nĩguo wona maũndũ maku magĩra. Magĩraga. No kwĩ hĩndĩ anginyĩrire follow wa Facebook. Ndagaga tũmũndũ twĩho twa Twa kũhunga ndeto. Arata akwa arĩa namba igĩrĩ yao. Njogu nĩ amenyire nĩ ndĩmũhĩtũkire Facebook. Na nĩ ndeto ya ngorire tondũ twatigana nĩ nyambaga kũmũ unfollow. Nake nĩ unfollow. Oh, mwatigana wa kwa unfollow. Tũtingĩkorwo tũhĩtanĩtie njoke nguona. Onawe ngũgĩ tũngĩhĩtania ingĩthiĩ harĩa unfollow ndũgokage njiguage ũgĩtheka ngĩhĩtũka. Niĩ rĩu nyambaga kũmũ unfollow. Rĩu anginyĩrire ngĩmaka imaka rĩarĩ rĩnene mũno. Ona ndacokire ngĩmera kĩmwĩra ino thikũ igĩrĩ ndĩmũkinyĩre rĩngĩ. Tondũ anginyĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ ekaga Facebook. Na Ambaga ndapostaga kuma ikaraga rĩu. gũkira ki. Rĩu rĩ kũrĩa how was life kũu Mũrage nĩ mona ataracikodu? Ĩĩ Mũrage rĩu niendaga kĩrĩa twahĩtanagĩria na Mũrage rĩ niendaga tũtikamake ithuĩ. Tondũ nĩguo we nĩathiĩte China. Rĩu mũrathiĩ mũkaiga wawa ine bara ĩyo kwarama. Kũrĩa kũrĩa Dubai Ngũgĩ rĩ bara ĩmwe ĩna raini hakuhĩ ikũmi na kĩndũ. Yani Gũkũ gwitũ Thika nĩ- Road rĩ, Thika Road nĩ gacĩra ga gũthiĩ icagi-inĩ kwa andũ. Gacĩra ta ga gũthiĩ Kandara. Tiga gũtwenderia guoya gĩkorwo Ngai. gũtirĩ twathiĩ. Aya Thika Road wanjirũ nĩ gacĩra ga gũthiĩ Kandara. Na nĩyo tũtambũrĩte gũkũ. Au, Ngai na ndũkuona jamu. Maũndũ, ngari gũtherera gũtherera Rĩu, ũroragĩrio you know, most thaka. of us nĩwe arũme twathiĩ kũu nĩ kũrĩ ahiki athaka kũu. Ĩĩ nĩ kũrĩ Filipino. Kĩrĩa kĩrangenirie Dubai. Tondũ ndathire haha airĩtu a kwendia. Airĩtu aitũ a Kenya matirĩ marakinya ho. Nĩ meyũmĩtie biũ. Airĩtu a Kenya matirĩ marathiĩ kwendia. Tondũ ndakorire a Uganda na Ethiopians nĩo marendia mũno. Uganda na Ethiopians. Na no kũrĩ tũ Filipino. Wathiĩte gwĩka atĩa? Ĩĩ rĩu kamũndũ gaka hoteli ĩno twaingĩra rĩ he kamũndũ keho konaga ta ndĩ mũremi. Anga nĩ konaga ta ndĩ mũremi. Alcohol, alcohol. Tondũ Dubai kuona njohi nĩ kĩndũ kĩritũ. Dubai ti ũkore atĩ wines and spirit ũgũre njohi. Atĩ no nginya ũkorwo na marũa. Rĩu njohi nĩ kĩndũ ũngĩaga mũno mũno. Cuba ĩrauma ciringi hakuhĩ 2,000 ĩrĩa tũgũraga 200 me kĩndũ. Rĩu kamũndũ gaka tondũ nĩ kona nĩ hana ũremi rĩ, nĩ kanjũragia kana nĩ ngwenda gũthiĩ handũ njohi-inĩ. Ngĩkera ĩĩ. Akĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, you want jigi jigi? Jigi jigi nĩ? Jigi jigi rĩu kũrĩa nĩ sex. Ũguo mamĩtaga. Rĩu jigi jigi, ngamũria jigi jigi, akanja jigi jigi. Rĩu rĩ, Atangĩraga you want mamĩtaga jigi jigi ona ngũria andũ othe a Qatar na Dubai. Mamĩtaga you want jigi jigi. jigi jigi. Ĩĩ rĩu ngĩmũria which one? Jigi jigi, yeah, you pay, you go to bed. Ĩĩ ngĩmũria tarĩ maũndũ maritũ atĩa, ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kĩrabu kĩna kũ dance. We jigi jigi weciragia nĩ kĩ? Rĩu ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kĩrabu kĩna kũ dance. Akĩnjĩra atĩrĩ, I'll take you to another one. No jigi jigi there but dance with girls. Haya. Akĩnjĩra but if you want jigi jigi there. We jigi jigi nĩ agũtarĩria nĩ 100 kĩ? dirhams. Ĩni ndarakĩnjĩra. 100 dirhams. Ĩni. Mahũthagĩra dirhams. Ĩni. Yani ũthomete ũguo. Ĩni nĩ yendagio 100 dirhams. One jigi Arabu jigi. ndĩronia andũ no arĩa ona Mũganda na Mũ Ethiopia kana Mũ Filipino no arĩa ndiraiga nĩ ndakomire na mũndũ ngũgĩ. No nĩwona ona andũ erũ. Nĩwona ona mũthũngũ no ta Wanjirũ. No ũyũ ni get correct ndiaiga atĩ nĩ ndakire. Rĩu kũu Dubai ndatwarire Mũrage nginya kĩrabu. Rĩu rĩ nĩ ndamerire rĩu Mũrage onake nĩ oririo cia jigi jigi. Arabu nĩ maonaga nĩ niĩ mũnene. Ndakĩmera Mũrage nĩwe ũtũrehete makakararia. Wakaiga nĩ Rĩu Mũrage nĩ meraga maũndũ mothe tondũ marona ũyũ nĩwe mũnene na ũrehete andũ aya. Rĩu nĩ twaugire tũgĩtwarwo karabu tũkĩmenye. Tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ, when you go to Roma, act like Romans, ũthiĩ ũcere machumu maku. Rĩu nĩ twathire karabu keho karĩ na airĩtu athũngũ mũno. No tũtiagaikarire tondũ rĩu rĩ, Mwarĩgio gwaikara nĩkĩ? nĩ kwagucagio cica mũno Mũrage akĩambia kũnegena. Akĩambia gũkorora. Ndamũtwarĩte kũndũ kwĩna nginya cica. Dubai nĩ magucagia cica mũno. Kanungaga. Rĩu Mũrage na nĩ hĩndĩ mwakinya. Niĩ manyamũ mau maranunga nĩmo mangĩremwo mangĩtũma nemwo gũikara haha. Ngĩmwĩra Mũrage ta rekei ndĩmũcokie hoteli ĩ, ithuĩ nĩ tũgũcoka na swings. Kĩrabu. Tondũ ũguo nĩ ekũndakarĩra. Na nĩ ambirie kũruma matogo. Na ithuĩ ndoĩ njohi-inĩ tũikaraga ũguo ma cica. Rĩu nĩ twacokire na swings rĩu Mũrage matarĩ ho. No Mũrage ndathire kwa jigi jigi. Nĩ twamonaga tondũ makĩrĩ o hau bara. We nĩ wathire, we nĩ wetĩkire gũtwarwo kũu kwa jigi jigi. Ĩni ngamenye nĩ acio mendagia. Niĩ nĩ ndathire Nĩ wega gũthiĩ kuona. Ĩĩ. Ngĩgĩthiĩ rĩu tũgĩgĩikaranga hau ũguo. Ngakĩmori mũrutaga wĩra ũyũ nĩkĩ? Ĩndĩ mũraria language ĩrĩkũ? No wahota kũmenya kĩu. Uganda kũrĩa gĩthũngũ kĩaragio gĩothe broken tondũ ene kuo matiramenya gĩthũngũ. Inyuĩ mũkwaria kĩega kĩrĩkũ? Angĩkorwo ene Dubai matiramenya gĩthũngũ. Rĩu nĩ twathire rĩu mũfilipino nĩwe mũkwaria gĩthũngũ. No nĩwe ona Philippines matiaragia gĩthũngũ kwao koguo no broken. Kũu andũ nĩ matige gũtutiza gũkũ atĩ maria gĩthũngũ. How much jigi jigi? 100 dirhams. That's a lot. Whole night. Whole night all. Nĩguo kĩũragio whole night all. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, one nĩ? One tũtirakiuga kĩrĩa loud one. Dirhams rĩ, 100 dirhams nĩ ta mbeca cigana cia Kenya? Nĩ ngiri times by 37 nĩ kĩndũ ngiri kĩ 100 dirhams rĩ nĩ ta 3700. 3,700. 3,000 gotogoro tondũ nĩ nja wa bũrũri. Na nĩ mũthũngũ. Na nĩ mũthũngũ. Nĩ ũngĩkĩringithania na maĩ mahiũ nĩ ũgũturwo. Ũngĩringithania na maĩ mahiũ na nĩ 150 nĩ ũgũturwo. Rĩu he mahandũ ũthiaga ũkaria ici 3,000 ũkĩringithania na maĩ mahiũ ĩkorwo andũ icio nĩ raundi cigana? 3,000 nĩ maĩ mahiũ nĩ mwaka. Kuo kwĩ raithi biũ. Waikarire thikũ cigana? Twaikarire thikũ 6. Thikũ 6. Nĩ maũndũ marĩkũ ũronire mega mũno Dubai ũngĩenda, you know, ũngĩra Kenyans kũu? Kĩrĩa ndĩronire nĩ ũthaka wa bũrũri ũcio. And kũrĩa matitaxagwo mũno mĩcara-inĩ no mĩikarĩre ĩ goro mũno mũno itũũra rĩrĩ. Na mahũthagĩra tourism. Yani Dubai ndĩronire kĩrĩa hatirĩ kĩndũ mathondekaga tondũ nginya maguta matikĩrĩ. No tourism nĩyo mahũthagĩra gwĩka atĩa? Andũ kũu ũguo mathiaga kuona revenue. Exactly. Kũu revenue ĩkuo. Nĩ kũu waiga irio nĩcio twaga. Irio mwarĩaga kĩ? Kũrĩa hakuhĩ ũnyue ngũkũ ya cai. Kĩndũ gĩothe na ngũkũ, kĩndũ gĩothe na ngũkũ. Mwarĩaga ngũkũ, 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 ngũkũ. Na indo cina biribiri. Mũthenya wa mbere tũtiagĩthire tũkĩũrio atĩrĩrĩ, spicy na spicy. Ithuĩ tũgĩciria spicy yao nĩ ta ĩno ya KFC. Woi! Kai. Biribiri ĩragũbuata, nĩ ũraigua biribiri ĩragũbuata to kanua-inĩ. Ĩratwarana na irio icio igakorwo cirĩ o ndũrũ, ĩgũtwara nginya kĩoro, ĩkũrũrĩre. Biribiri hiũ. Ega biribiri kĩo kamenyaga irio ici gatigũtigana nacio rũrĩmĩ-inĩ. Karaharũrũka nacio. Gagakũrũrĩra nginya wĩ kĩoro. Ũkaiguaga nda ĩ hiũ. Ndaiguaga nginya Mũrage magĩteta. Mũikarire thikũ cigana? Tũikarire thikũ 6. Tũgĩcokereria rĩu after 1 week. Rĩu mwaka Ngai aranjĩkĩire maũndũ mega mũno. Gĩ gũthiĩ nja wa bũrũri nĩ kaũndũ kega. Wamicaga mũndũ waku wĩ iki na kũu? Wamicaga mũndũ waku? Rĩu tũtiaranagĩria. Rĩu nĩ gũikia mbica. Na arabu tũtirona status. Rĩu njikagĩria mũndũ ũngĩ wĩtagwo Njoroge. Agekĩra status tondũ nake Wanjirũ tũtekwaranĩria athiaga kũrora status cia Njoroge. Ũguo rĩu njikagĩria Njoroge nĩ igũkinyĩra Wanjirũ. Omoro nĩ harĩ mũndũ wĩho arĩ kahaga wa gũthũkania ngoro. Wa gũikara agĩikagio, wa gũikara agĩikagio ũguo. Na kũmũmakia ta hĩndĩ ĩyo twĩ Dubai. Maracoka moke mathiĩ Germany. Gagathũka ngoro, oi, gagathũka ngoro, oi. Nĩ ndĩ mũndũ wa gũthũkia Wanjirũ ngoro. Iga maracoka mathiĩte Germany. Na ndũĩ nĩ karutaga wĩra ũcio na njĩra njega. Rĩu rĩ ũracoka ũroka bũrũri-inĩ. Ndĩracoka How was bũrũri-inĩ. Christmas? Christmas was good. December ona nĩ hĩndĩ harĩte rĩu ndĩrecokithi kambuni-inĩ. Wanjirũ ona kwĩ hĩndĩ anjĩtĩte December twambia kwaranĩria tũthi wĩra ĩ. Ngĩmwĩra Wanjirũ ngũcoka na Nairobi rĩrĩa andũ aingĩ a gĩcagi maracoka na kĩrĩ, marathiĩ na gĩcagi. Niĩ ndirutaga wĩra December. Rĩu andũ arĩa othe nderire ũguo, ndiarĩ serious. Ona Mũrage nĩ anjĩtire hĩndĩ ĩngĩ ngĩmwĩra ndirutaga wĩra December. Atarĩki ya 26. Akĩmwĩra ndũngĩnyona. Na Jeff Kuria. Wanjirũ ndiakweria Jeff Kuria. Agwĩtĩte ũkĩrega gũthiĩ? Tũingĩre station-inĩ rĩrĩa angĩ mainũkire. Na nĩ ũrathikĩrĩria Ona kũrĩa kameme-inĩ gwitũ ũtanagĩũka. Ndingĩthiĩ wĩra niĩ ndingĩthiĩ kĩrĩa. Arĩa angĩ mathiĩ thigũkũ na andũ arĩa me thigũkũ kwao. Ũratua mambura nduona ona wakĩruga matangĩkĩingĩra Matingagĩra matingagĩra. He tũmũndũ twĩtagwo twĩyo. Already nĩ ĩrĩ tũmũndũ twĩyo ĩtaga. Ũkehe platform. We nawe, we nawe. Ũrehe platform na andũ matirathikĩrĩria radio me mĩciĩ. Makĩrĩa thigũkũ na njohi-inĩ, kũrara njohi-inĩ. Rĩu rĩ, we ũrutaga mweri 25 rĩ, arĩa angĩ magĩthiĩ niĩ ngĩambata. Tĩ tũkaingĩra Inooro. Erika ndagwethaga thimũ yaku ndonaga ndĩingagĩra yarĩ busy. Ah, nĩ ngoragwo mathigũkũ-inĩ. Tondũ menya hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ Mau nĩ gĩcagi. mahinda ma family, Hĩndĩ ĩyo family tũrarĩ time. hĩndĩ ĩyo tũrarĩ gĩcagi ndenda gũgwĩta tondũ by the way nĩ tũriganĩtie hau ũke Ĩĩ. ũrũme kanyamũ hau ũguo. Rĩu nao andũ metagĩrĩra ũranjĩte ndeteirwo thigũkũ nginya nĩ akubai ta marona gwitũ ta tũtarĩaga. Ihinda rĩa Dithemba rĩkoragwo rĩrĩa gũikara na andũ anyu. Ndagĩkire nginya video tũkĩrĩa thigũkũ nao. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Mataurũ macurĩte kũu tondũ yakwa ndĩeheragio nakĩ video nginya mami akĩwicĩra andũ happy new year. Ĩĩ. Ĩni nake mera ma subscribe Mũtumia ũcio nĩ akenaga mũno. mũno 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 mũno. Nĩ aramenyekanire bũrũri-inĩ. Amenyekanĩte biũ rĩu ona aranjĩrire rĩu ona kembeti kũnjĩra ndangathe wĩra wake. Ti tondũ nĩ harokwo mũno kuma hĩndĩ kũrũria arokire. Rĩu tũrarĩ na kũrũria TV. Ĩĩ. Nĩ akĩonanirie harĩa thoko-inĩ. Ĩĩ. Rĩu atĩ nĩ harokwo mũno. Atĩ nginya nĩ andũ matahoĩ. Rĩu mami arenda rĩu ndĩũtangathe atĩ nduĩke brand ambassador. Ũtuĩke Rĩu mũciari ndũngĩmũkararia. Ũtuĩke brand ambassador ya wĩra wa babu wanyu. Ĩni mũgũrage thoko itũ ndĩ brand ambassador wayo. Wĩ hau nĩ ũrenda nyanya. Ĩĩ wĩ itũra rĩa Boroti. Ĩtagwo rĩa Boroti. Rĩu rĩ Tũragĩcokire tũroka tũrathiĩ twacokanwo na Wanjirũ. rĩu rĩ ndĩracoka how was the reconciliation? Nĩ twagĩcokanirwo. Aya reke ngwĩre gũkũ gwĩ kĩndũ gĩthĩnjĩirwo nĩ gũcokanwo gũkũ. Ehe. Wanjirũ nĩ endekire itũra rĩrĩa rĩa Ndeia nginya nĩ MCA wa gwitũ wĩtagwo Mũnga. Ĩĩ. Nĩwe watũcokaniri kĩrabu-inĩ. Ĩĩ. Twacokanĩirwo kĩrabu-inĩ. No nĩ kũngora ngorire ndĩ mũrĩu mũno nĩ ndarĩtwo mũno. Ndĩ kũrĩo ngoro nĩ hũthaga. MCA wa gwitũ nake atuĩte itua nginya nake arĩ kũu kĩrabu-inĩ mena mũtumia wake. Ĩĩ. Nĩo twatĩkire maũndũ Oh, serious MCA na mũtumia wake. Ĩĩ tondũ nginya twetirwo tũtikĩrĩa rĩu tũgĩtwarwo hau nja. Ĩĩ. Tũgĩikario hau nja tũkĩambia gũtarwo nĩ MCA na mũtumia wake. Eh. Akerwo Ciru ona mũtumia wa MCA etagwo Ciru. Ĩĩ. Ciru nona niĩ niĩ ona niĩ ndehagĩrwo maũndũ maingĩ ma baba wa Wili. Mangĩhingaga matũ. Tũtikĩrĩa rĩu ta hĩndĩ ĩyo. Anjirũ agĩkĩnjũri niĩ njogu ta ũmenagĩra kĩ. Ithuĩ acio tũkĩhĩmbĩrania. Na kici ng'ima chwa. Ũkĩora thitima. Na kici ng'ima nanyuĩte ngirubĩci tondũ nĩ ndirikanaga nginya mũcamo wa kici ĩyo. Tondũ maikarĩte na Wanja Asali. Niĩ mũtumia ũyũ wakwa aheagwo njohi nĩ Wanja. Ngũgĩ niĩ mũtumia aheagĩrwo njohi nĩ Wanja. O mũndũ nĩ arĩ mũndũ ũrĩa ũmũheagĩra mũtumia njohi. He mũndũ ũrĩa ũthũkagia mũtumia waku. Niĩ heagĩrwo njohi nĩ Wanja Asali. Ĩĩ. Na nĩ ekũninĩra ũyũ mũtumia. Rĩu nĩwaigua tũkĩhũthia ngoro. Ĩĩ. No rĩu agĩkĩinũka gwake. Ehe. Ah, MCA nĩ atigire twĩra nĩ ena mbũri itũ agatũthĩnjĩra. Ehe. Rĩu kwĩ mũthenya tũrathire ithuĩ ona tuona harĩ itherũ tondũ twakinyire thaa 11 hwainĩ. Na etĩte nginya ageni ma MCA mangĩ kũu gwake. Ĩĩ. Tatara tũgakinya ũguo akaiga atĩ nĩ hĩndĩ mbũri ĩgũthĩnjwo tondũ nĩ hĩndĩ twakinya. Ĩĩ. Akĩneana mbũri. Ĩĩ. Atĩ ĩyo yakua nginya kĩrĩa tũgĩtinithio kĩande Ĩĩ. na Wanjirũ. Kuohanithanio kũrĩa tuohithanĩtio ndirona tũgĩtigana ica ikuhĩ rĩu niĩ. Rĩu nĩ mũcokete maũndũ. Kambuni ĩgĩgĩũka Ĩĩ. nĩ anjĩrie ngwamba kũhũthĩra mĩbira na ngĩgĩtĩkia tondũ nake ndaratrastaga. Tũrarĩ na kahinda ga kũhũthĩra mĩbira. Wiki cia mbere igĩrĩ twahũthĩra mĩbira. Ĩĩ. No niĩ ndamenyaga tondũ ona rĩa mũico rĩ Eh. nĩwe waũrutire agĩte. Na noigua nowe ũranjĩrĩte. Ah, toa hizi mavitu. Rutania maindo maya. Ui Ngai nĩ gũkua. Kambuni Wee nĩwe warutire agĩgũte. kambuni itũ ya mĩgũnda nayo ĩratuoya ĩratũtwara Ndiani. Ĩĩ. Tũrerwo tũgethe mwana. Mũraingĩra ndege-inĩ. Tũrerwo tũgethe mwana. Tũraigĩrĩrwo rwĩgĩ ningĩ. Rrrr, Ndiani. Hoteli ya goro. Kĩai. Nginya nguo tũgũragĩrwo cihanaine. Ĩĩ. Tũrerwo tũgethe mwana. Ehe. Kũrĩa itũra rĩa Hĩndĩ ĩyo nĩ mũratigĩte kũhũthĩra mĩbira. Ĩni rĩu tũti aya ndatigire. Kana nĩ kuo mwamĩrutĩire mĩbira. Ĩĩ rĩu gũkũ tũtira nĩ tũrakoretwo twatiga maita ta merĩ. Nakwĩrwo ona nĩwe mũruti. Mũmunyi wamunyirwo hau Ũgĩikanio na kũu. wamunyirwo hau ta kĩrĩa. No Ndiani tũtinona ta tũronire mwana ikũrũ kũu nĩ twaremwo nĩ ndeto. Nĩkĩ? Nĩ rugarĩ? Ndũtikanathi gwetha mwana Ndiani no ũbatare. Ndũkanathi gwetha mwana Mombatha ndũngĩmuonera kuo. Ĩĩ. Ũrugarĩ ta he ũndũ ona tũrahutanagia. Ndiani yo hakuhĩ thikũ icio ciothe ona anga kĩrĩ rĩmwe tu. Ĩĩ. Raundi ĩmwe. Tondũ ona ona Ah, ũrugarĩ ona ndeto ndĩrahoteka biũ. Ah, tũrerire andũ ndangĩonekera Ndiani. ũkai kĩmende. Meterere tũmuonere gũkũ. Gwitũ nĩkuo kwa heho. Na ndũrarĩa ũkahũna hoteli tondũ nacio iruga irio bani. Ũrugarĩ nĩguo ũcio. Rĩu mũraikaria Mombatha mwathiĩ ona ndege nake. Tũrathire na ndege. Twarĩ kambuni yothe na aruti a wĩra. Kambuni itũ nĩ ĩrĩ nginya mahinda, kambuni ya Amco nĩ ĩrĩ mahinda rĩrĩ naguo kambuni ingĩ ibatiĩ nginya ma kũnyua mũitũrũranĩre ngoro. Ĩ ũrĩa mũratwaranire mwaka ũcio. Ĩni mũkeitũrũra ũguo ngoro andũ makĩheo iheo mũno arĩa marendirie. We nĩ waheirwo kĩheo? No nginya tondũ na nĩ tũkũranĩtie nayo. But then ndaheirwo award. Wow, congratulations. Kĩheanagwo award airĩtu arĩa matongoretie. He mũirĩtu ũrendeirie kambuni mirioni hakuhĩ 100. E wika. Wanjiru waku nĩ ekũheo kĩndũ? No nake no aheirwo kĩheo. Na tũkĩrwo tũtigatigane. Naye arahonokire ciarera tondũ ndangĩrathire ĩyo. Nĩ njugaga kũu Amco. Arakoretwo ambia kũnjarĩria ndangĩrathire. Kũu nĩeciragĩria nĩ angĩranyona kũu Mombatha. No kwĩ airĩtu athaka mendagio Wanjiru endaga kũtinda hau nani. Ona ta ndĩramenda. Ndateceka. Ndakumaga ikinya. Na ũngĩ maranjĩra tũgĩre chanja. Ngĩehere he Wanjiru tondũ aingwamĩrĩire haha ta ngũkũma. Na nĩ aramenya nginya twathiĩ hwainĩ hatirĩ ndeto tũrahota nĩ ũrugarĩ. Na ndũĩ kĩndũ kĩgeni nĩ gĩkenagia mũndũ. No neno waigue ĩmwe rĩ, maĩ-inĩ. Mwĩrĩ waheha. Ndatũire ndĩrirĩirie ũndũ ũcio mũno. Iria-inĩ. Ndũĩ iria-inĩ andũ ona nĩ mekaga Niĩ ndiũĩ. Mũndũ waku ndũngĩũrio tondũ no waku na mwĩ maĩ-inĩ na nĩ ta mũrĩ ahumbĩre. Rĩu mũkũnyitana atĩa kũu? Tũtiagaga. Kana nĩ gũburuti mũgũburuti? Nĩ ũndũ twaigĩte no tũrathiĩ kũgeria. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ twabangĩte. Niĩ ndanathi Mombatha ngona andũ biũ makĩaganĩra maĩ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndatũire ndĩwĩrirĩirie mũno. Nĩ ũrachivire? Rĩu kanya rĩrĩa karonekire nĩ ithuĩ acio. Maĩ-inĩ ona nĩ ta hena nginya coolant. Ikarangaga. Ikarangaga. No ĩkĩhonagia ngothi mĩrimũ yothe. Ndũkĩrora ũgĩtuĩka kũu nĩ maĩ ma cumbĩ ndũgũkĩra. Maĩ-inĩ ona ndũngĩrwarĩra mũkingo ũguo. Tondũ menya kwĩna cumbĩ. Cumbĩ wĩ igũrũ mũno. Alkalinity level. Yuga Wanjiru nĩ atigire kũrakwo. Nĩ ekũkwĩra we. Nĩ egũkwĩra we, nĩ egũkwĩra. Rĩu nĩ mũragĩthire kũu ũguo. Ĩni, nĩ tũragĩcokire. Ũngĩona kambuni ĩkĩmũceria rĩ, nĩ kuga nĩ mwachivĩte, nĩ mwĩkĩte ũndũ. Ĩni. So you are doing good. Na mwaka ũcio ũrathirie ona tũnyuĩte mũno January ĩno twĩna Wanjiru. Tũragũrire kĩea. Nĩ mũnyuĩte. Tondũ mũrakĩna tũbeca. Amco tũranyuire tondũ wagũra kĩea rĩu nyua. Ndirona kwĩ handũ tũrarĩ andũ andũ othe marendaga gwĩtua ti ta marenda njohi andũ othe tũraingĩranĩire nao. Na inyuĩ nĩmũgũrĩte kĩea? Ĩĩ rĩu andũ maretua kĩ kĩ ũguo andũ maretua. Ndiga njohi ndĩragũria kĩea. Ti ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Ti kĩndũ kĩruta ũtarĩ na ha gwaka Ngũgĩ. Ũtarĩ na ha gwaka. Ũguo nyuaga ũkĩragwo rĩu wĩna ha gwaka we ũkaririkana. No wagĩa ha gwaka nyua rĩu. Na ngiri ndĩngĩgĩaka. Ngiri ndĩngĩgĩaka. No wagĩa ha gwaka gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Ũkerwo no kũnyua nyua na ndũrĩ ha gwaka. Gũkĩrĩ andũ moigaga atĩ matikũnyua nĩgetha matikage mbeca cia gwaka. Ndĩngĩaka ngiri. Rĩu tondũ nĩ tũragĩire ha gwaka na tũragũrire mũndũ kĩea gĩake. Guy, that's serious. No nĩ tũratigithũkanirio nĩ mũndũ ũmwe plot 15 na ndĩ 15 e 17. Rĩu hena 16 Ĩ hau gatagatĩ kanyu. Na nĩ ndĩmĩgũra mũthenya ũmwe wa mĩaka nĩgetha makie Wanjiru. Rĩrĩa tũgakorwo tũhĩtanĩtie tũrĩ andũ akũrũ mũno. Wa mũndũ waka nyũmba yake kana? Mũndũ okire akĩenda ndĩia. Rĩu tũtirĩ tũratua itua. Tũtirĩ tũratua itua. No wake kĩini gĩake we? Kĩa Wanjiru ndingĩgĩaka. No akũingate ũtukũ ndi. No ndarĩhithio nginya kĩu kĩa mwena wake. Arabu hĩndĩ ĩyo tũrahĩtanĩtie. Tondũ tũrarĩhaga pole pole rĩ, kũrĩa kambuni-inĩ no nginya tũheo ka period ga kũrĩha. Wanjiru egũteng'eria gĩake. Rĩu ndoragia kahĩu. Wanjiru amefikisha ngapi? Ni kumaliza anamaliza ngai ngai. Ya tũtingĩhana na mũndũ ũcio nĩ ainaga na nĩ aheagwo mbia nĩ arũme. Ũguo ndaugire. Nĩ kũrũria ũrarũria. Tũtingĩhana na mũndũ ũcio tondũ nĩ aheagwo nginya mbia nĩ arũme. Mũndũ wakwa nĩ aheagwo mbia. Na njohi iria ndehagĩra. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũhĩtanĩtie na Wanjiru nduragwo tondũ ndirehagĩrwo njohi. Nĩ nĩ agũragĩrwo njohi kũrĩa nĩ arũme ici cia goro. Ici cia goro. Rĩu menya rĩinũka nacio. Tondũ ndanyuagĩra kũu. Wanjiru ndangĩnyua kũrĩa kũinaga. Kaba tũthame tũthiĩ hau hangĩ. Ti wega mũini kũnyua kũrĩa kũinaga. Arĩkia kũina mũkaba mũthiĩ kĩrabu kĩngĩ. Rĩu nĩ waigua andehagĩra njohi. Rĩu tũhĩtanĩtie rĩ. Gũtirĩ njohi iroka. Gũtirĩ. Yakorire mĩcinga kuma 13 twacoka no gwake. Gwake ona athiaga kũnyua. Kĩheo mwana no oke na iheo ciothe. Twaririo nginya nĩ baba wao ta magatũretĩtwo nginya kwao na nĩguo ndambirie kuona famĩlĩ ĩyo nĩ njoete na serious. Twaririo nginya nĩ baba wao ndiang'athũkaga hau ndakirĩte. Nani macabotaga mwana ũyũ wao famĩlĩ ĩyo yao ta mangĩona ihĩtia. Moraga tarĩ mũndũ mũhoreri ũguo. Wanjirũ nyonaga ta ngamũtiga ahũrwo. Nĩ anake me hau metagwo api arĩa ngũbia cia bathi. Ndũngĩtiga mwana witũ. Mũirĩtu ũngĩ mahanaine wĩtagwo Jane ũcio nĩ akũhũre akũnine. Niĩ kwao ndingĩrakarĩra ndĩ kũu. No ũharũrũkio ngau kamũharũrũka takĩ. Rĩu nĩ gũkorwo gwĩ kũina Kwanja kwanja kwa njũrĩ handũ karĩma-inĩ Ngai, ta njĩra ũthĩ ũhĩtĩtie wĩ kũu. Tũrarĩirio mũno nginya nĩ mũciari tũrerwo tũtuĩke serious. Mbote ĩtagwo waya. Mbote nĩ ngwenda mũtuĩke serious. Na mũkiuma haha nĩ ndĩrenda kuona seriousness. Amu wao we ndaragia mũno ekirĩire hau. Onake nĩ ndĩmũtwaragĩra tũmatunda. Nĩacabotaga we. Hau no we Wanjirũ wake nĩ mũremi. Baba wao nĩwe ũkuaga nake. Mbote. Ona mwana ũyũ nĩ ahĩnjĩte ũyũ. Mũndũ ũrĩa ahĩnjĩte na ũrĩa ũrerwo ahĩnjĩte ekĩrie makuo maramu akorwo tena depression kwao. He makuo ekĩraga akorwo Atekoreke tena tena depression. he makuo ekĩraga. Eh. Meho mekũmũhania te mũhĩnju. Rĩu rĩu rĩ Mombatha nĩ mũragĩcokire mũracoka. Ĩĩ. Tũracokire rĩu tũtikĩrĩ acoku gũkũ. Na tũrerwo twaruta wĩra wega. Ningĩ rĩu January tũgathiĩ Zanzibar. Zanzibar. Ĩĩ, no kambuni ĩgatũtwara o ũguo. Niĩ Ngũgĩ tondũ ũiguaga ngĩhamba Kambuni ndege cia rĩ. we rĩ kambuni ĩrĩa ũrutagĩra wĩra rĩ kambuni ya mbere ĩgatwara Dubai kambuni yake nĩ ya gũtwara Diani kaĩ ithuĩ tũrutagĩra kambuni irĩkũ wĩra? Nĩ mũtoĩ gũikarania na itonga mũndũ ũngĩikara ndingĩremwo nĩ wĩra na nemwo kwegeka gĩtonga. He maũndũ merĩ itangĩremwo. Kũgũkunya ngita. Ithuĩ tũratindaga gũtirĩ kũndũ tũratwarirwo tũrarĩ oro gũkũ. Ngũtwarwo rĩngĩ o mũrĩ o gũkũ. Na ona niĩ ndikĩũĩ gũikarania na itonga na gũcihe ndeto iria irenda kũigua. Ta mũrage ũrĩa ndamũkenirie ndege-inĩ itakĩũĩ kana nĩ akahamba ndege rĩngĩ e wika. We ĩbindaga nginya athiĩ agaikare first class. Ĩbindaga agaikare first class nĩ ũndũ wa kũboeka. Amwĩrire first class ndũ haha nĩ kwaya tũranjia. Atĩiguire Dubai ĩyo tarĩ mathaa merĩ. Nĩ ũramũhe Mũraria na andũ. Ndege-inĩ ona gũtikoragwo gwĩ kũraihu. Nĩ gũkiranĩra gũkũ. Tondũ mũikaranĩire na mũnjamani. Gũkiranĩra gũkũ nĩkuo gũtũmaga ndeto ĩno ĩke atĩa? Thabarĩ ĩno ĩraihe. No rĩu mũngĩthiĩ mũkĩaragia ĩni. Yani nĩ kũndũ yani kũndũ andũ gũkiranĩra ũguo tondũ menya andũ matiranangĩ tondũ ũramenya rũmi. Nĩkoragwo makĩhoera mũno. Nginya angĩ manyonaga makanjĩra you have to come to London. Kũu ndege-inĩ kwĩna mafans marakũmenya? Nĩwe he no niĩ ndamenyekire ng'ongo na ng'ongo. Ĩ nĩwe rĩu ũraiga atĩa? Dubai ndiaiguaga mũndũ anyanĩrĩra. Mbũtĩ! Ka street twageria ngwĩciria nĩko ka ka biacara street ga kũu gĩtagwo Ndeira. Mbũtĩ! Ngai na ndetwo. Dubai! We na nyanĩrĩire gũkũ na niĩ. Dubai. Wetagwo Dubai. Ĩ ngarũgamagio kũhũrwo andũ na andũ mbica. Korwo noguo noguo nginya rĩrĩa ngathiĩ America. Nginya ndĩrarotete indo ciakwa ihĩrĩire mũno kũrĩa California. Ndĩrarotete indo ciaku ihĩte. Andũ ndĩrathire kĩrabu-inĩ ngĩona andũ aya ti ta maratambũra. Gĩikara ũũ ngiuga, hĩ, indo cia thĩ nĩ cia gũthira ĩkorwo nĩ mamirioni makwa ma mbeca mahĩra kũu California. Na mwaki ũyũ tũtingĩũria mũndũ tondũ no kũrehwo. Akĩnjĩra, tondũ nĩ athuri acio makira, indo ihĩte. Niĩ no mbica ndĩratũmĩrwo indo ciakwa. Athuri acio makĩmenya matikaranĩtie na nyenje. Nĩ kĩrĩa kĩa andũ ciaku kũhĩra California. Rĩu mwaka ũyũ ndĩna kĩroto nĩ ndĩrona either nĩ ngũthiĩ US kana UK. Ona no njũthaga green card no ndigĩraga Wanjirũ. Ndagatiga niĩ ndĩrarĩa. Tondũ ũgũgĩka atĩa Ngũgĩ nĩ Ũngĩra ngũgĩtiga green card mũndũ. no ũthiĩ nake. Rĩu green card tau nda apply-ire ndĩ wika. Tau ingĩkĩrĩa ingĩgĩka atĩa na ti nyambate Ngũgĩ. Ngeke content cia rũraya. Na athũngũ. Na athũngũ. Rĩu ndagĩkĩrwo hau ingĩka atĩa? Ingĩtheka takĩ. Na niĩ to ngĩtiganĩra airport niĩ ndingĩthiĩ nja. Ĩ njugage mũndũ wakwa arĩ o Kenya. We no akorirwo rũraya. Rũraya nĩ njũĩ no ũranwo na andũ a gũkũheni. Tondũ andũ nĩ busy rĩ. Tũngĩndĩti na Wanjirũ e kũraihu. Niĩ we no akorirwo rũraya. No niĩ ndingĩmũtiga Kenya ndĩmũtige na Ngũgĩ. Akenya nĩ maratua atĩ nĩ mũtumia wene marahe pole pole pole. Ta nĩ ũratwĩka tabarĩra nake. Tondũ ndiguo ndĩrona mũratindaga nake. Ona nĩ ũmwendete mũno tabarĩra ya Wanjirũ. Ngwĩciria nga video kau ndekĩte ka YouTube gatinathi wega tareke njethe wa waya. Amĩringe boost. Nake aga kwarithia kwa ndarĩ ingĩ. Nĩ ũroragira tabarĩra citũ. Wanjirũ atangĩarithia kwa ndarĩ ingĩ. We nĩ wonaga tabarĩra citũ. Ndaciĩroragĩra ndakarĩte hau. Nona no ciĩkĩragwo awaya andũ maga kũmũthũkia ngoro rĩ. Ndiramenya Wanjirũ nĩ aheaga kanda ĩyo mbia. Akinya akĩnginyagĩria riboti na ndũmĩrĩri. Wanjirũ ũngĩmũkorwo ndũramũkenia rĩ, nĩ mbia hau. Ira ĩ nĩ atĩa Wanja aramwĩrire ira? He ũndũ Wanja aramwĩrire ira. Araheirwo ngiri hau hau. Ũ, nĩ Wanjirũ amũhe ngiri? Ndacoka ndĩrera Wanja ũkangwĩre. Mwĩre nĩ mũhĩnju. Ĩngĩ. Kwĩra Wanjirũ nĩ mũhĩnju ona atarĩ mũhĩnju nĩ ngiri. Ti ũcirimĩte. Tiga kuga gaka ũrarĩ nako gwa Chege wa Wili. Karakwagĩrĩire. Na reke ngwĩre Ngũgĩ tondũ nĩ ũyũ ũyũ. Kwĩ hĩndĩ athire mathiko kwa ũrĩa. Nĩ kwa Rũa na Kĩnyatha. Hĩndĩ ĩyo tũtiaranagĩria. Ngona andũ makiuga huyu msichana hana adabu. Anavaa kinyasa ndakenaga. Lakini andũ nĩ marona. Ĩ niĩ ndindaga nake. Marathiaga kanitha gwa Chege. Okĩte na Kĩnyatha. Wanjirũ. Kanitha? Gakuo gaka ũronire aragũrĩire haha Gĩthũrai. Tũmũrĩtie serious Gakuo kau kũingĩra ga kanitha. trendi. Ekĩrĩ akĩarĩ na Kĩnyatha thĩinĩ. Arĩ na Kĩnyatha ona mũngĩrora he ũndũ ĩyambĩte. Kĩnyatha gĩa maburaburi. Mwana wa mwana witũ nĩ Na ũmenye etũragĩra. nĩ wathiaga nayo kanitha tũkĩmũria serious na nona kwĩ nginya akũrinũ. Akĩoya gakuo hau. Akũrinũ mamuoere raini kũu ũguo. Makarĩ na Kĩnyatha. Mũirĩtu gaka nĩ gatũ gekũhanaga ngũrũndi. No ũtonge o rĩmwe ũteharĩirie. Wĩyumĩrĩre. Rĩu andũ nĩ marona ta ndĩrarĩ thũkũma Dubai nĩ manjigĩrĩire mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ũrahũrwo agũrwo gĩcagi kĩanyu nĩ wamenye nĩ wathiĩ Dubai? Nũ ũtamenyire Kenya ĩno? Niĩ ndĩ na maruto nĩ amenyire nĩ tuma Dubai. Nĩ ũrĩa twendirie hau nĩ njũĩ nĩ amenyire no atangĩenda kuga. Na akindiki. Gĩcoka gũka ndĩrokora nĩ acereire nginya Uhuru. Bũrũri ũyũ wĩna maũndũ mareyumĩria. Ũgĩcoka ũroka ũrakora Karangũ nĩ ahikanirie. Ũgakora ũkirĩte Karangũ nĩ atangatha mũtumia ũngĩ. Ũkirĩte andũ ũtareciragia nĩ mekũheo wĩra thirikari nĩ macoka. Kaba gwe wĩra atĩ Mutahi Kagwe atĩ Era rĩrĩ era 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 DJ ũreraga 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 Karangũ atĩrĩrĩ atĩ amũrugagĩra sausage gwake. Nĩ ũrĩkũ ũcio na nĩ ndĩronete mũndũ ũcio akĩaria ndeto ĩyo. Aya Karangũ akandĩka atĩrĩrĩ akorirwo matirĩaga sausage. Matirĩaga. Karangũ nĩ atũ challenge mũno. Enyeretio ĩ. Rĩtwa mũraya rĩretwo Milayas rĩretwo ndũ. Arekĩrĩrwo maũndũ mũno. No nĩ amakirie andũ, andũ mati expectaga no akorwo agĩtangatha. No nĩ arekire wega, kũratuĩkire mũndũ nĩ atangathe. Mũndũ nĩ Ona atangathe. wĩikara hau ndũgetĩkĩre kũhithwo, tangathwo. Ini. Mũthuri ũyũ angĩhurũka nena indo. Tangathwo. Arabu rĩu andũ Karangũ rĩu aracionia cirakĩarĩrĩrio rungu na nĩ ciakwa. Tondũ andũ magũcukaga ndeto ciene na nĩ ciaku. Ndũreke we ũmere na nĩwe mwene. Ĩni. Rĩu Karangũ araiga reke wacha nitangaze. Nĩ mũthuri mũrata. Tondũ mũratũnganĩte nake rĩ ahana atĩa rĩu thaa ici ndeto ici ũramũtwarithia atĩa? Rĩu we ndarakĩagwo andũ a kũmũruma ĩ. Aikara o akĩrumagwo ĩ. No nĩ imũhete thayũ ngwĩciria. Imũhete thayũ. We nĩ imũhete thayũ kuma gũcigweta. Ona hena ndĩrona marumaga brother yake makamwĩta atĩ Stacy. Ũrĩa nĩ etagwo nĩ ũndũ wa mũgambo. Nĩwe ona nĩwe wathũkirie. Nĩwe Kagema nĩwe ũrĩthũkia. Kagema we nĩwe ũrĩthũkia ũhoro we. Nĩwe kwamenyirwo tondũ Kagema nĩ athire. Akahorwo tũ video kũu ũguo. Eni gĩtĩ-inĩ aikarĩire ũguo. Kĩrikiraina gĩa kwa Mũrage kĩega ũguo. Ũrĩa Kagema nĩwe wathũkirie. Tũmwĩtaga Stacy. Nĩwe wathũkirie. Agĩposti. Hĩndĩ ĩyo mũrũ wa nyina ndaraigua wega. Nĩ njũĩ nĩ ambire kũũrio atĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũthire kũruta hau. Agĩkorwo ndambire kũũrio. Ona in fact ona kũrĩa kwa Mũrage andũ moka rĩ, marakiuga gĩtĩ ta kĩu. Kĩrĩa tondũ gwa Karangũ. Ĩno ĩno brand ambassador no brand ambassador. Ĩĩ. Atĩ Karangũ nginya akĩnyitithania ũguo nĩ aramaketire gĩtĩ kĩu mũno. Ĩndĩ karate ĩyo ya gwa Karangũ. Karate ĩyo ya gwa Karangũ. Ĩyo ĩrakomirwo nĩ Stacy. Ĩĩ. Kĩu kĩraikarĩirwo nĩ kagema mũno. No brand ambassador nake. Rĩu rĩ, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, Mũrage nĩ ahĩrĩirwo nĩ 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 wathiĩ kũmũhe pole, nĩ anjĩra nĩ wamũheire pole mũno. Ĩĩ nĩ ndambire Warũgamire nake In biũ. fact tũikarire nake thikũ ta ithatũ ndarokaga o hau rũcinĩ. O mũikarange nake ũguo kĩkĩ. Kũhĩrwo nĩ indo ti ũndũ mũhũthũ Ngũgĩ. Ĩni. Nĩ Tarĩ indo amakaga. cia mirioni nyingĩ mũno. Hi, nĩ ũndũ akĩonire na mũtokoya mũnene mũno mũndũ ũcio. Ngoma agĩgũcemaga o rĩrĩ ũrarĩ kĩrĩa kũgũra ngari ĩtagĩikarĩte thikũ igĩrĩ ona atakĩiguaga cama wayo mũno. Ĩno ngoma agũcemaga o rĩrĩ biũ biũ ta makakoretwo agũra ndamĩkenereire. Ũgacoka ndeto nĩ ũkĩũĩ andũ ndũhũhũ no nginya wambe wĩrwo nginya nĩ ũcirire atĩ nĩ ũndũ wa insurance ndũ Atĩ nĩ ahoyaga ngoma. Ahoithĩtio nginya ngoma rĩu. Na ndĩreria andũ atĩrĩrĩ, ndikĩũĩ andũ aingĩ mahoyaga ngoma no nĩ njũĩ Mũrage tahoyaga. Ĩĩ ma seriously, he's a very intelligent man. Mũndũ wĩ kĩo. Wĩigĩrĩrwo. Anjĩrire atĩrĩrĩ werorera indo icio ciahĩa. Rĩu ndarĩ na time ya kũ rest tondũ rĩu rĩ ndangĩrora mamirioni marĩa arateire. Abatiĩ gũ focus na iria angĩona. Icio nĩ ciahĩa na nĩ ciathira. Nĩ wanyita? Mũrage aranjĩrire atĩ ndoĩ atĩ nyũmba ya ihiga no ĩhĩe. Atĩ ndoĩ. Atĩ eroreire indo ũguo atĩ ndoĩ nyũmba ya ihiga no ĩhĩe. We aratũire oĩ kĩrĩa. Ĩka wĩna thimũ ĩhana atĩa? Nĩ ndĩgakũhingũra gakũmakia. Teka. Ngĩhingũraga. Jana ti tareke ngũhũrĩre. Reke ngũhũrĩre tondũ ndĩ interview. Ngũgĩ ĩno nĩ thimũ ĩngĩ ndatũire ndĩrirĩirie mũno. Ona ti kagoro gaka nĩ gabundi thiri. No ndakagũrire hingũrage. Hingũra. Ngamakia andũ. Ya ũguo ngĩũria handũ wĩra. Noted, noted. Wĩkĩte ũguo. Ũikare ũng'ethetie. Na ngona igĩrĩ kwanja rĩu thiaga kũigĩrĩra. Kana ũthiĩ ũcinyitĩte ũũ tu. Mũndũ ũcio nĩ mawĩra maya tũheagwo Ngũgĩ nĩ wĩraga mũndũ kĩrĩa ũrarĩhia karigũ rĩu aratwara. No no ũrĩa waingĩra. No rĩu wacigĩrĩra ũũ ũguo. Arabu no woyage ĩno ũkehũrĩra ĩno. Ũkehũrĩra. I'll call you back. Ũcio mũndũ ndangĩaga gũkũrĩha. Nĩegũkũrĩha, no nginya akũrĩhe. Thimũ. Ongorwo ta wĩra ũyũ witũ ona mũndũ akĩhoyaga ngari yene. Ũgathiĩ na ngari yene nĩgetha ũmakanie. Unĩrĩire hau na ga pro box rĩu nginya maguta twamũcokeria rĩ. Orakwĩraga atĩrĩrĩ, reke wĩragwo kĩcia maguta. Ĩĩ, kĩcia maguta. Ĩĩ. No ngari nene ndangĩkwĩra kiugo ta kĩu. Nĩ ona nĩ thiaga ona ndanoyaga Mũrage. Rĩu kwanja rĩu ena igĩrĩ. Rĩu kwanja na gĩkari kĩnene. Ona ĩyo V8 ĩrĩa kĩne mũthenya ũmwe ngorio ũndũ handũ. Manjigire ũguo maige, who are we dealing with? Ta rĩu. Ma nĩ ndĩthiĩ nayo handũ. Ona ndĩrenda mũthenya ũmwe kĩrĩa. Kĩ? Ona ti ĩrakorirwo yekĩrwo plate rĩ, ndendaga hĩndĩ ĩyo ĩtekĩrwo tu plate. Nĩ ona nĩ mwaki watũkorire. Ndendaga hĩndĩ ĩyo ĩtekĩrĩtwo plate ĩ KD rĩ, ambe ane thiĩ nayo gwitũ. Ũthiĩ ndĩia? Ndithiĩ ũguo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ambatagia nginya icicio. Ngapaki hau kĩrĩa Texas Butchery, ngauma ngere hau haitũ. Njĩre mami ingĩre ndĩmũringithie raundi igĩrĩ. Ndakanage kũmĩhamba rĩngĩ. V8. Ĩcoke ũmĩige hanyu nja. Ndĩmĩthiũrũrũkie ũguo ngere harĩa airĩtu metagwo aciru wa saruni ũguo thiũrũrũke. Ngeithi bei nafuu. Njenga. Tiga. No ĩyo nĩ ngũneo mũthenya ũmwe. Rĩu ta njĩra ĩna KD. Rĩu andũ mangĩatuire atĩa? Gwitũ nĩ gwekĩrwo kwa ngoma ona kĩo. Ũngĩetirwo mũhoi wa ngoma direct. Mangĩgire mwanake ũcio rĩu nĩ ahoya ngoma. No ta maka andũ nĩ matigage kwĩraga andũ cia kũhoya. Ona matigage. Mwerire andũ Ngai ndarĩ indo. Mere moke tũhoe ngoma tũgĩe indo rĩmwe. Ta nĩwerire andũ Ngai ndarĩ indo. Ena indo nyingĩ mũno. Ta rĩu ingĩgĩa ngari ta ĩyo gwitũ nĩ kwerwo. Ahoire ngoma. Ũcio nĩ mũhoi wa ngoma. Nĩguo gũthiaga. Rĩu rĩ, YouTube ũrenda gwĩka atĩa nayo rĩu? YouTube yakwa ndĩrĩ kĩndũ ĩtaikagio. O maũndũ ta maya mekagwo na nĩ mũtũire anga muonaga mbia Ngũgĩ. Yakwa ndĩrakĩonire nĩ ĩratara biũ. Rĩu tondũ ũrakĩgĩa ndũgũkĩgĩa mbia. Ĩĩ, anga nĩ mũgĩthondekaga mbeca Ngũgĩ ta makona nĩ mũgũtũrĩhaga interview. Wathi ĩĩ ndĩrakĩonire ona ndĩranjĩrire mweri wa January nĩ gũkorwo ĩkĩndĩha 30,000. Ai. Ta njĩra o rĩu ndĩrahingũrire. Ona nderirwo atĩ mũndũ aingĩra YouTube nĩguo agĩaga tũcama twa mbeca icio cia YouTube. Rĩu ũtũraga wĩkaga video. Yakwa mũno nĩ no ndĩmĩkage mũno traveling. Rĩu nĩ monetize YouTube yaku? Ĩĩ nĩ monetized. Ĩĩ. Nĩ yambĩtie gũtara mbeca? Nĩ ĩtarĩte. January nĩ ĩkũndĩha. 30,000? Ĩni. Tarĩ Ngai. Rĩu we wĩ employer? Na nyũmba ndĩhaga ya 4,000. Njohi ya mbeca cigana mweri? Ndakire ni, ah ndĩragũrire kĩe. Mwaka ũyũ ũkĩrĩka njake, mwaka ũyũ ũkĩrĩka ingĩaka rĩ, nĩ ũkũndwara gwa Promito. Ĩ nĩ gũgũtwara gwa Promito ũrare na kagoni. Maigagĩrĩra kĩ? 30%. Ya nyũmba ĩrĩa ngwaka. 30% rĩrĩ, nona nyũmba ĩyo ũrenda gwaka rĩ, angĩkorwo ũrenda gwaka nyũmba ya 3 mirioni rĩ, magwĩtie 30%. Nĩ 300,000. Icio nĩ ngiri, ĩĩ, icio nĩ 900,000. 30. Ĩĩ. 30% ya 3 mirioni nĩ 900,000. Ũkamanengera. Magoka magagwakĩra. Wĩyo marĩhage oro kahora oro kahora oro Mĩaka kahora. igana? Mĩaka 7. Tiguo ngwĩka Wanjirũ. Mĩaka 7 ithe ti kũrĩ Nyũmba ndĩambatage hau. Kabura roof kega. No ndiendaga gwaka ya ngoroba. Ndingĩaka nyũmba ya ngoroba, athuri nĩ marakũra magũrũ tene. Na nĩ ũkehithagwo nĩ mũtumia na ciana kũrĩa igũrũ. Magagũtiga kũrĩa, makambata kũrĩa igũrũ. Kaba nyũmba yakwa ĩtandamũke thiũ, kũndũ ona ingĩkagĩa mũrimũ wa magũrũ mĩaka ĩyo ya ũkũrũ rĩ, nĩ ngamonaga harĩa othe marĩ. Wĩhithagwo nĩ kĩrĩa atĩ na ciana na nĩ gwaku ngoroba na ndwambataga. Tamba mbere harĩa mangĩenda gũkwĩra mangĩ subscribe channel ĩrĩkũ? Channel ciakwa ciothe no ta ũrĩa maciĩtaga, kũrĩa Mbote Njogu, kũrĩa TikTok, kũrĩa Facebook na andũ, na rĩu kũrĩa YouTube ndĩkuo na nĩ ngũkorwo ngĩmarehera ndeto nyingĩ mũno. Ngũgĩ mwaka ũyũ na nĩ ndĩrabanga gũthiĩ South Africa na Probox. Ta ĩno yathiĩtwo nĩ Kĩnyua wa Iratũ, no we nĩ enyerire mũno. Ta rĩu Kĩnyua Iratũ twamũria atĩ angenja ya bũrũri orake. Na arapostĩte Charlene Ruto. Ti happy birthday to my great friend. Ate my good friend. Andũ othe harĩa ai Kĩnyua ca. Ariama. Ũcio no mũwaini. Ah no Kĩnyua rĩmwe nĩ atũthimaga. Kĩnyua we rĩmwe nĩ ũtwambatagĩria mũno. Nĩ arĩa atũtwara South Africa no ndatũtwarire ũrĩa twendaga. Nĩ ateng'erire mũno nĩ ta rekondi ya thĩ ya kũ break. Niĩ ndĩrenda rĩrĩa ngũharũrũka ũũ. Tanzania nyambe ndĩmĩringe thikũ 3. Ngĩmonagia maica maku. Nginya kwa jigi jigi. Ona onokorwo ndirĩgũraga kwa jigi jigi. Kĩ irabu cia kũu. Ngakwĩra bei ya njohi kũndũ gũkũ. Ngamera nĩ mwahũna Tanzania rĩu. Nĩtũingĩre itũra rĩa kĩrĩa. Tũingĩre rĩa Zambia. Nĩtũingĩre Zambia. Rĩu nĩ sponsors ngoretwo ngĩetha. Ngũkorwo na sponsors ta ta kambuni ta Shell ĩngĩ sponsor ũguo no igua nĩ ngũthiĩ. Ingĩroka kũharũrũka. Ũthiĩ ũguo ndũgĩthiĩ na ũthiĩ na andũ ta andũ ndũthiĩ kwa ona Promito no magũ sponsor. Andũ ta acio rĩu no igua ngũthiĩ wĩ wĩra ũguo. No ngũtware kũrĩa kwa John wa Phone Place. Ĩni rĩu ndwakĩnyita. Agũ sponsor. Amco. Na no ndigathiĩ na Wanjirũ. Nĩ mũndũ ũrathiĩ rũgendo ta rũu. Tondũ menye ndangĩgũtiga. No Kĩnyua nĩ marĩ na mũtumia warĩ ho. Ĩĩ nĩ ithuĩ akĩaria. No niĩ ndingĩthiĩ na Wanjirũ. Tũkĩoka Kĩnyua ndekuongerera ta Karangũ. Kĩnyua. Kĩnyua kenaga kwanja andũ mehĩtĩtie nĩwe ũkaga gũtara. I talk to my friend Karangũ. Yes, I talk to my friend Karangũ. Yes, kwanja. Kataramenyete mwĩtanĩtie. Kwĩ handũ ga yes. I talk to nĩ njaririe na mũndũ gwĩtwo my friend Karangũ rĩrĩa nyonire ndeto ici nenda-inĩ nĩ cithire mũno. Na njĩra nĩma nĩma kĩkĩ mũgaikaranga ũngĩ akahĩtia. Nĩ hũrĩire nĩ njoire ikinya rĩa kũhũrĩra. Anga ndaramenyete hece. Ndaramenyete nĩ tũrahĩtĩnĩtie na Wanjirũ. Tondũ nĩ angĩratwarĩirie. Tondũ nĩwona maũndũ maya ti mega in your social life. Nĩ hũrĩire hece ndamwĩra this is going too far. Nĩ mũndũ ũnyitithanagia bũrũri mũno. No mũndũ mekũmenyana nginya na Charlene Ruto rĩ. Ngai akĩmũteithie mũno na amũhe hinya mũno wa kũhota gũthiĩ na mbere. Nĩendete thayũ. Mũtwe wa mbere nĩ tũgũtĩĩte mũno gũkũ channel ĩno. Tiga gũcoka gũtũtĩa ũguo, kaga ũguo ũhetũkĩire ũguo ũthiĩte ũguo. Gũkaga maingĩ. Wanjirũ anjĩraga atĩ ndaga content nyendaga gũthiĩ kwa Ngũgĩ. Tondũ video ĩkũrengangwo hane no ndĩratirendi wiki ng'ima. Though she's a vibe. She's a vibe. Of course. Nĩkĩo tũhotanaga. Ĩĩ. Ona tũmicaga mũhahĩ. Tondũ ti ndeto ya toro tũrĩ athii wega. Mũcene. Mũcukanaga. Mũhahĩ kũ anjukũ turururu. Wanjiru angĩaga mũndũ wa kwarĩria Ngũgĩ akĩrwara. Ĩĩ. Angĩaga na nĩkĩo wonaga nginya tũhĩtanĩti nĩwe aratinda agĩetha. Ĩĩ atindaga Atinde agĩkũhe ndeto na gũcuka andũ. Gacukani gagathiĩ na atinda maĩ. akĩhe ũhoro akĩhe ũhoro. Na tũhĩtanĩti nyonaga gatunguhĩte ge kakuyu ngaigua ndĩkamenete mũno. Gakĩhiũka. Kai, kai, kai. Ketukinyia hau, ketukinyia hau. Thank you so much Mbote. Tegera kura kwa Mbote Njogu YouTube kindly. Nĩkĩo tumuonie wendo ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo gũkũ. Subscribe to that channel. Exactly. Nĩgetha agĩe na following nene. Thiĩ Facebook wethe Mbote Njogu, thiĩ TikTok mũboro, na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Nĩ wenda brand ambassadors mwaka ũyũ? Ĩĩ no nginya tũrute wĩra. Ndiendaga ingĩ guo tondũ nĩ nogaga. Nyendaga nini. Na andũ a rũraya nĩ maracokeirio kĩrĩa TikTok. Tũramakĩte mũno marĩa Nĩrathiĩte. Ĩĩ nĩ tũborwagwo nĩ andũ. Ona nyamũ ĩno tabarĩra ĩno yaku rĩ, nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno a rũraya. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ kuo ũikara ũkona watũmĩrwo 5,000 ũkamenya ũcio nĩ wa rũraya. Ũgatũmĩrwo 10 ũkamenya ũcio nĩ wa Kenya. Ciringi 10 matũmaga nginya ciringi na ciringi 10. Wanatũmĩrwo 5,000. Ngwĩtĩrie kĩndũ ona rĩ thaa ici? No matũmaga, matũmaga matiagaga. Tafadhali tũtũmĩre Mbote kĩndũ. Na nĩ matũ subscribe mũno. By the way nyonaga andũ othe mauga atĩ nilikutoa kwa Ngugi wa Karanja. These Nĩkĩo are serious kwendagwo nĩ andũ a nja ũguo? This is a big family. Nĩkĩ wendetwo nĩ andũ a nja ũguo? Gũkũ is a stress free family. Gũkũ tũtijanjagi. Rĩu ũraigua nginya ũguo ũrarĩ njigi njigi. Gũtirĩ mũndũ ũgũkũria. Ona tiga nĩ harĩa Tondũ ũtana- ti ao. Ĩĩ, ona tiga nĩ harĩa ũraiga ndũnathiĩ rĩ. Ndinathiĩ ĩyo no rĩrĩ. Matibatiĩ gũkĩnjũria tondũ ti ao. Gũkũ tũtijanjagi. Na ndirĩ wao. Ĩĩ. Ĩni. Na maica nĩ Andũ nĩ metuaga matigũraga njigi njigi na nĩngũcoka rĩrĩa ciugo icio nyingĩ. Na airĩtu aya maraumĩra bara mũndũ akauma mũhutie nĩ andũ atano thĩinĩ wa mũthenya. No wamoria niĩ nĩ ndĩ ndagũra rĩmwe Voi. Nĩ atĩa gwathiĩte? No gũkena twakenete itũra rĩu twathiĩte road trip na arata akwa. Ga nĩ tũgere harĩa twĩhiũrĩrie mũgima mũgima. Nĩ mũkũhiũkia? Ĩĩ. Ũtukũ mũgima. Arabu matirĩ ũkora kũrĩa nginya ndũngĩmaka. Ũguo ndũngĩgũra na thayũ tondũ na ndũĩ ũgekora kũ. Rĩu mafans maitũ mothe, rĩu mafans maitũ mothe subscribe. Rekei tumuonie wendo. Na nĩgetha maũndũ mothe matuĩke. Thank you. Nĩ ndĩrenda, I want you one day mũke na Wanjirũ. Mũtũhe story. No nginya. Ĩĩ. Tũgũkũhe gĩathĩ. Rĩu no mwana mũretha. Ona taroneka mũndũ ũyũ nĩ anditũhĩire rĩu. Twaugire o rĩrĩa agagĩũka rĩ. No tũkamũigua. Kagekĩrĩte ngathĩka. Nĩcio. Egathĩkĩte macegera macegera. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia agĩaga mwana rĩrĩa arenda. Angĩenda. Angĩenda. Ti atĩ rĩu we ũrenda. Ti we rĩrĩa ũrenda. Ti we ũrenda, We we nĩwe angĩenda. ũkenda. Rĩu Wanjirũ wenda rĩ, nĩ ekũnjĩra. We nĩwe ũkuga. Reke twambe tũinaine ndaci. Tondũ imagine Wanjirũ agĩthiĩ kũina mũgithi narĩo. Ĩĩ, ta njĩra. Takuĩte, ta rĩa wacuka. Ndigagĩrwo ngenge ĩkĩrĩra, niĩ ndikwenda. Twambe tũmenye ũrĩa tũrenda. Maica. Ũmenye hena services imwe mũndũ ambaga kũrũgama kwagĩa mwana. Cio itingĩmakia ĩ. Nyone nyondo ya Wanjirũ na iria, Ngai. Ketwambe kembe inaine ndaci. Ine ndaci ndeto icio twĩcirie mwaka ũcio ũngĩ. Tũraugaga o mwaka ũyũ, no mwaka ũrũgaga ũkamaka. Tondũ menya rĩu ũmenya korwo nĩguo ũmenye korwo nĩ- O Ngũgĩ nĩ ngũtigĩrwo mwana. Ĩĩ. Niĩ Tondũ menya agĩthiĩ rwĩmbo. Rĩu ona nĩ ngwendwo ndĩrore mũno. Nĩ ngwendwo ndĩrore mũno tondũ Ngũgĩ, we. Kũrĩthiagwo ndaci atĩa ndĩna mwana? Ĩĩ. Na no nginya ire, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũrarĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũrarĩ ndiandiri. Wanjirũ ndangĩikara atarĩ mbia, ũhoro ũngĩmwe, we. No aragũtwara out? Hihi, handũ hau no eka wega mũno kĩũria kĩu kũgweta kĩu kĩa mwana. Tondũ ndagĩciria rĩu na njĩra ĩngĩ. Kĩambe ine ndaciarĩtie amenye ũrĩa arenda na mũtũrĩre. Na acoke, nĩakauga. Nĩakanjĩra. Na ningĩ waiga akagĩenda onake. Onake nĩwe ũkauga, nĩwe ũkahingũra ngathĩka erekererie. Tiga ciana iregathĩka kwĩgathĩka ũkarigwo. Mũndũ aregathĩka nĩkĩ? Egathĩkĩte ona matiramaka thikũ ici. Ati niko safe. Uko safe mwezi mzima. Ai, ngathĩka. Are you safe? Akwĩra niko safe. Niko safe. O wiki ĩno uko safe? Eh, niko safe. Niko safe. Niko safe. Ah, uga nĩ kĩrĩa nĩ ngathĩka wĩgathĩkĩte. Rĩu rĩ thimũ ĩno ũragũrire gwa Phone Place. Thimũ ĩno nĩ niĩ ndiagũrĩte gwa Phone Place. Eh. Eh. Ndagũrĩte o gũkũ Ruthuri. Ndĩgũtwara gwa Phone Place. Kwa John. Mũrata wakwa mũno. Na ona nĩ akoretwo agĩgwetha ndiũĩ nĩkĩ mũtaro mũronana. Nĩ tũgwethana mwaka ũyũ mwerũ. Ona nĩ twarĩ handũ tũkĩrĩa gĩathĩ tũkiuga nĩ tũkwethana mwaka ũyũ mwerũ. Ĩĩ. No twarĩ ahiũ mũno. Ĩĩ. Nginya kĩrĩa yuaga. Ndiũĩ no korwo nĩ niĩ ndarĩ mũhiũ mũno ndahiũhĩte. Na gũkũ Naikuru hĩndĩ ya kwa Ndama. Hĩndĩ ya kwa Ndama. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ twatũnganire harĩa Ndama Space Next nake Door. arũrire ĩ kataragwĩkĩra billboard we. Hĩ, mwĩre gwĩkĩre. No ta magana nĩ matũrakaragire rĩmwe mena kĩrumbo rĩu marahĩtanĩtie. Coke mone magathĩkanĩte billboard. Eh. Na nĩ mũgũtũkuithĩtie rũmena rũu. No menya na andũ makambia nginya gũ take sides. Ĩĩ, na andũ makambia gũ take side. Rĩu tondire Baby Top rĩu ekĩrĩire. Baby Top rĩu e top. Ĩĩ. Baby Top e top. No nĩ flat tummy aragĩire rĩu. Araũ. Mũthoni nĩ ekũhũthĩka mũno rĩu nĩ makambuni kuma agĩe flat tummy. Karĩ kĩnda Tondũ tene arĩ gatungu Ĩĩ, mũthoni. ĩĩ. No mũthoni nĩ mũndũ o ũrĩa arakũra nĩguo arathiĩ agĩte shape. Eh. Nake nĩoĩ nĩ arĩ aigaga na ngo ũguo. We tondũ wana host nĩ we. Wanjiru atiganie nake pressure atiganire kwenyerania na pressure ya mũthoni ũkĩgũra nguo ta yake ndakwĩra yaku ĩkume hana tũbambu. Gata gaka ka mũrĩo gaka ai ka Wanjiru kwanja gacomokaga takĩ coke agũre nguo ta ya wa kĩrumba. Na ya mũthoni nĩ flat. Rĩu mũthoni rĩu nĩ hĩndĩ rĩu arekĩrwo ma billboard tondũ nĩ flat. Ĩĩ. Ona athiaga ngĩthũkagia Wanjiru ngoro ine atumia arĩa angĩ flat. No Karangũ aragĩkĩrirwo ndarĩ flat. Arekĩrirwo gĩtambaya ndohetwo haha handa. Karangũ atarĩ gĩtambaya tũtingĩmũmenya. Koguo o mũndũ nĩ arĩ focus ĩrĩa focus ta ũngĩenda mbica yaku ĩmenywo nĩ andũ rĩ Eh. nĩ ũhũre haha njuĩrĩ-inĩ ndĩroneka. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo na Karangũ ũngĩenda amenywo nĩ andũ rĩ nĩ kĩrĩa nĩ nĩ kĩremba. Ĩĩ. Ya Kajimu nĩyo ĩtonekaga wega. Mbica ĩyo ya Kajimu Wanjiru nĩ rwanoti ndĩonekaga wega. Ona andũ matimenyaga. Andũ matimenyaga nĩ Kajimu. By the way andũ oni tondũ ndiĩ Eh, no ũgĩkĩra mũndũ ndama hau nĩ ũgũcenjia by the way. Ĩĩ. Ũgĩkĩra mũndũ billboard-inĩ reke oneke nĩ wega. O mũthoni arakĩoneka biũ. Mũthoni aroneka nĩ we. Ya Ona Kajimu- Karangũ. Ya Kajimu ndĩroneka wega. Ona ndĩonekaga tarĩ we. Abu haya ekĩrirwo to hega tondũ mũndũ akoragwo agĩfocus gũcũthi kuiva kana kwĩna andũ. Ũgakorwo nĩ wahĩtũka ũtonete Kajimu. Wanjiru nĩ ũranũtirie ũguo. Hau mũndũ akoragwo akĩrora kuiva. Rĩu we inũka we, inũka rĩu, inũka rĩu. Niĩ nĩ ndekĩrĩtwo nĩ mũrage na ndiamĩrutire na nĩ ngũmwĩra njokie niĩ kaba wanga gĩkũndĩha. No by the way nĩ ngwĩra Tondũ mũrage. we niĩ ndekĩrwo billboard mũndũ aiguaga atĩa? Niĩ kaba wage kũndĩhaga nginya mbeca ingĩ ũnjĩkĩre hau nyonagwo nĩ andũ. Kwa mũko ndiragĩka. Rĩu kwa mwaka ũyũ tiguo ũyũ mwaka ndiu yakĩrũria biũ. Ndekĩrwo Ngongu taũni. Eh. Nĩ ĩ nĩ kũ kũngĩ ndĩaiguire ndĩ? Kiambu Road, Kiambu Road. Itonga ciothe igakuonaga. Ĩĩ Kiambu Road ndĩho na nĩ ndekĩrwo Ngongu taũni. Eh. Na Gĩkũyũ taũni-inĩ niĩ njĩra andũ karibu billboard-inĩ harĩa stage Ĩĩ. karibuni. Rĩu kĩrĩa andũ a Ngongu mona mona billboard ya Ya mwana yakwa Ngai. kũu. Stage Ngongi na billboard-inĩ niĩ ona kĩrĩa green card ndingĩthire reke njikarange bũrũri ũyũ. Bũrũri ũrekĩrwo green ũrekĩrwo Na billboard billboard- ũcoke woe magũrũ ũthiĩ bũrũri billboard nĩ- ũtaramenywo nĩ ona ũ. Na billboard nĩ mbeca ciothe. Ĩĩ, ona mũno ti kũrĩhwo Eh. ta kuonwo. Ta njĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ Eh. ũguo menyekete bũrũri witũ nĩ ndekĩrwo billboard rĩ Eh. njoe mũhahĩ ũguo atĩ nĩ ndarĩa green card thiĩ rũraya. Aca ikara gũkũ. Ngambia raterũ. Eh. Ndĩmenyerwo. Bũrũri itaramenywo nĩ ona ũ. Ũkũhiũkaga ũũ ngeithĩtio ngeithĩtio. Kĩrabu no nginya ndĩgũrĩrwo tietũ. Rĩkia rĩu ũguo. Aya tũgagũcokeria ngatho cia etagwo Mbote Njogu na nĩ atũkenengenagia mũno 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 makĩria. Thiĩ na mbere subscribe tafadhali, subscribe subscribe. Na nĩgetha etĩkie we are big family. Wa subscribe ũkamwandĩkĩra hau from Mũrĩo family. Thank you. From Mũrĩo family from Niĩ Mũrĩo family. ndĩramecenjia rĩtwa ĩretwo Mbote Njogu in Dubai. In Dubai. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno toguo twakwĩra na Mbote Njogu. Phone Place marĩ o kuo na Phone Place marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kũingĩra thimũ. By the way ũguo ndagũtua tondũ nĩ Kwanja watwarire Wanjiru gwa Phone Place nĩgetha mũndurie. nĩ brand ambassador witũ kũu. Ina nĩ atwarwo ndurio. Eh. Ĩgwetwo Waina na John hakwa na no ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre amũbute. Wanjiru nĩwe ũrĩ advertise ya kĩndũ gĩtagwo Phone Care. Phone Care rĩ, John areciria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, andũ aingĩ mũno magũraga thimũ matekũhota kũmenya kũmĩ operate. Rĩu arahingũria kĩndũ gĩtagwo Phone Care. Phone Care nĩ atĩ thimũ yaku ĩngĩkũrema rĩ, ũgatwara ho. Wagũra thimũ gwa Phone Place yathũka rĩ, ũgatwara ho. O igaturĩrwo. Ĩgaturĩrwo hau ũguo. Koguo nĩkĩo maramĩta Phone Care. Kũu kũu nĩ njega mũno. Ũngĩenda thimũ legit ũthiĩ gwa Phone gwa Phone Place. Hena tũ tablet marathondeka twa ciana. Handũ ha mwana waku gathaka na thimũ yaku akonaga. Niĩ ndĩrakĩmakire Ngũgĩ. Ciana nĩcio ciatigĩirwo thimũ. Niĩ ndĩramenywo nĩ ciana gũkĩra andũ agima. Although ndĩraiga atĩ nĩ mamu ao mararaikĩra. Na nĩ ciana. Rĩu ciana cimenyete nginya ngĩhĩtũka bara. Ndiũĩ nginya kugĩrĩrio. Ndeoria mũndũ ciana cinyonagĩra kũ. Nderwo nĩ thimũ rĩu ciatigĩirwo ciana. Ndĩciragia nĩ a mamu ao na nĩ ciana iraraikĩra. Rĩu tũramagũrĩra tũ tablet twega mũno kuma gwa Phone Place. Kila kitu. Rĩu ta rĩu ũguo twĩ haha ũguo we tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩtũragĩra rĩ, no wendaga speaker ka Bluetooth. Ndacionire ma JBL na ma JBL. Gakoragwo ge kega ka wathiĩ wakaiga hau ũguo rĩ, ũgekĩra rwĩmbo. Nĩ karwĩmbo kahoreru. Phone Place maũndũ mothe nĩ sorted. No nginya tũgũre kĩu kĩ Bluetooth tondũ no igua nĩ tũragũrire kĩea. No Wanjiru. Na nĩ tũrenda kũirigwo na andũ ũguo. Twathiaga hau kũhorera kũnyua. Kũmakia maneiba. Ĩni tũkekĩra kĩ Bluetooth ũguo tũkambi kũnyua kamũratina. Tondũ mũndũ wakwa nĩ akĩnyua ndarĩ njohi atanyuaga. Oh, Wanjiru gũtirĩ njohi atanyuaga. Ah, rũhĩa rũringaga kũrũringa. Mũnjama. No imagine mũtumia ũranyua rũhĩa. Nĩ anyuaga ndagĩkũheni nĩkĩ. Te rũhĩa nĩ mũnjama. Mũnjama ũrĩa, umaga mwaki. Nĩ aramenya nginya mũhĩrĩga rĩu. Nĩ ũkũmũria. Kai, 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 kai. Nĩ ũkũmũria wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Nũ ũratarana. Te marika merĩ ma wathani. Nĩ tũrĩkie tũratua kũrĩkia tũkambingĩ. Ona ndikuga ũndũ ũngĩ mũno. Thiĩ na mbere gũ subscribe, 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 subscribe. Tũgacokia ngatho. Twĩrore hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you. God bless you. Wĩ mwega, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy Kagoni kuma gũkũ kwa Promito kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia, kana ona gwakĩra mũciari, kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremererwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promito makĩhũra thimũ, tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account, marĩkia kwĩ register tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao, mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara, to nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70% tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora o kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promito na njĩra ya kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrĩhe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokire no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506, 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe ũkũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100,000 cia mbere, rĩu nake nĩ tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhe kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩrĩra ciringi 100,000 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe a aya mekĩte. Thank you very much.